Ngeithi cia wendo wa mwathani wĩ mwega. Ĩ angĩkorwo wĩ handũ ũgĩtambũrũkia guoko, tambũrũkia, tambũrũkia. Ĩ ũtambũrũkie ũguo ta mũndũ wetagwo Jehoshaphat, eh? Jonadabu ariũ Jonadabu. Yes. Ariũ Kabu. Jonadabu macemania na mũndũ ũmwe mũratawe. Jehu. Menadari. Akĩmwĩra, "We Jehu." Jehu Ambũrũkia akĩmũũria. Eh, nĩ ngwenda gũkũgeithia, my brother, mũrata wakwa. Nake mũthuri ũcio akĩmwĩra ũgwĩtwo Jehonadabu, akĩmwĩra, "Nĩguo, nĩ ngũkũgeithia, No no to ũguo. mbere ya ngũgeithĩtie rĩ, eh, Ngoro rĩ. Tambe ũnjĩre kana ngoro yaku nĩ ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa ĩthereire yaku." Aha. Ĩ mũndũ wetagwo Jehonadabu arekabu Ithima rĩrĩa macemanirie na Jehu na ngari yake, Jehu akĩmwĩra, "Nĩngũkũria kĩũria, Jehu." "Ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku." Rĩu Jehu nĩwe woririe mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ Jehu. Akĩmwĩra, "Mbere ya ũngeithĩtie, tambe ũtambũrũki, tambe ũnjĩre kana Ũnjĩre ngoro yaku ngoro yaku ĩhana atĩa." Nĩ wega andũ mũtanageithania Kamba Nĩguo. kũmenya. kambaga kũmũria ciũria ici mbere ya ũngeithĩtie. Ĩ ngoro yaku rĩ, Nĩthereire yakwa nĩ ĩthereire yakwa Tore o yakwa. ta ũrĩa yakwa ĩthereire yaku? Ĩthereire yaku. Tondũ ndũĩ nĩkĩ ĩ no ũgeithie mũndũ Akwĩre nĩ mwega, ĩ no korwo Ngai no aguũrie ngoro ya mũndũ ũcio thĩinĩ-inĩ thũ yaku. Aigua ũcio na ũtambũrũkĩrie mũndũ guoko ũguo, Ngai wa matu-inĩ, ũmũgeithie ũguo kabu no mũhĩmbĩrie kĩ Judasi na Jesu. Judasi. No korwo Ngai no aguũrie ngoro ya mũndũ ũcio nama. Nĩ thũ yaku. Ah. Eh? Ngai Nĩ atũiguĩre tha. gĩkuracho. Nĩkĩo tũrakwĩra na ithuĩ tondũ nĩ tũkwenda. Niĩ Martin wa Janet nĩ ngwendete mũno mũno mũno, na nĩkĩo njũkaga haha o Friday, o Friday, o Friday mathaa maya, nĩ gũkwenda ma nĩ gũkwenda. Noguo ngwendete rĩ, noguo nawe ũnyendete. Akorwo nĩguo rĩ, tambũrũkia guoko ũngeithie. Ĩ angĩkorwo nĩguo, Ĩtambũrũkie guoko ĩ, ũngĩthiĩ kũhaicie ngari ũkona ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Yes, wow, maũndũ mahana ũguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, ngetwo Martin wa Janet. Akorwo ngoro yaku nĩ thereire ngoro yakwa, ndũmĩra message yaku nĩ thereire ngoro yakwa. Ndũmĩra message kwĩ namba ya 21182, njĩra, "Ĩ Martin wa Janet, niĩ ngoro yakwa ĩtherete, ĩtherete gũthera, ĩhana thabuni, ĩ kwagĩra kwagĩra, na nĩkĩo ndĩrakwĩrorera." Asante sana wĩ mwena ũrĩa ũrĩ, kaunti ĩrĩa yothe ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo Kĩgoco Friday, na niĩ mũtongoria wa programu ĩno ngetwo Martin wa Janet. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno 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 thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩna ageni mama mama mama, na mũciĩ ũkuona ũgũcerwo. Mũciĩ ũcio nĩ wendetwo. Ũkuaga ngagũra. Ũngĩona mũciĩ wacerwo nĩ aya, Ũkuaga mũciĩ ngagũra. ũgacerwo nĩ ũyũ, mũciĩ ũgacerwo nĩ arata aya, mũciĩ ũgacerwo nĩ ahunjia aya, mũciĩ ũgacerwo nĩ ageni aya, mũciĩ ũcio nĩ wendetwo. Yeah? Rĩu ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco, ithaa rĩa mbere ndĩna mũgeni ũmwe wa kambuni ya bata mũno ya Farmhold Venture Limited, arĩa makoragwo matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno nĩgetha matũthathaũrĩre wega mũno ciĩgiĩ mweri 11. Akĩrĩkia ũguo ndagĩka 10, nake Bishop Michael Wanderi, kanitha wa CFF, nake nĩ atũcerera. Hey, ĩra ũcio ũngĩ Bishop Michael Wanderi egũkũ kuma kũrĩa Kiambu. Bishop Michael Wanderi nĩ mũĩ atĩ mwaka ũyũ ndarĩ aroka kwaria kiugo, na mweri ũyũ wa kerĩ, mweri ũyũ wa February, Bishop Michael Wanderi ako ndani ya nyumba. Aikari a Kiambu, kanitha wa CFF, handũ hothe wa Roma thĩinĩ wa bũrũri wothe mũgima nĩ mũĩ nĩ mũtĩte ndungata ĩno. Na acio akĩrĩkia, ndungata ĩrĩa yarĩ haha ya mũhĩrĩga wa Sara ĩgwĩtwo Apostle Teresia Njenga, nĩ arĩ na kiugo atarĩkirie, na tũkĩrĩkanĩra tondũ wa ũrĩa endete tabarĩra ĩno na ũrĩa endete mafans na ũrĩa endete Kameme TV, nĩ agacoka nĩgetha oke arĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa aragia mũthenya wa Friday. Oho nĩ njũĩ ndangĩaga ndũmĩrĩri ĩngĩ egũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũkĩrĩkia harĩa mũico rĩ, nĩho moto tera ũcio ũngĩ, nĩho moto. Ĩĩ, nĩho moto. Nĩho harĩa heragwo haha nĩ lala salama, nĩ lala salama, nĩ tondũ mũini wendete etagwo Mary Lincoln. Mary Lincoln e hamwe na ithuĩ kululĩla hau, Ngai wakwa nenene kululĩla hau. Etagwo Mary Lincoln. Nake Mary Lincoln andũ aingĩ mamũĩ akĩina, moĩ Mary Lincoln agĩtunga nyĩmbo cina hinya mũingĩ mũno. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ aini matungaga nyĩmbo marutĩte ũhoro wa Ũhoro ũcio Kiugo-inĩ. Bibilia-inĩ magatongorio nĩ Ngai. Ũguo rĩ, ũmũthĩ ndĩroka gũtũinĩra, aroka na kiugo gĩtagwo ithagumia rĩa kũrĩkia kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ, ithagumia rĩa kũrĩkia kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuga Mary Lincoln ena kamũhari. Ena kamũhari. Nĩ akururĩire. Nĩ Onake akururĩire nĩgetha oke akũhe mwĩhoko. We wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, wĩ mũthuri, wĩ ũragerera maũndũ marĩa mothe wanagerera, Mary Lincoln hamwe na ithuĩ ithaa rĩrĩa rĩa kũrĩkĩrĩria. Na ũthikĩrĩrie rĩu ningĩ maũndũ marĩa ndĩnamo mega mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũmũthĩ. Ndakwĩra ũmũthĩ maũndũ marĩa me haha nĩ manene. Ũmũthĩ ndanengererio mbeca mama nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ andũ a bata na ehokeku. Gũkũ nĩ ndanengererio kĩmanjĩka kĩa mbeca, nderwo Martin wa Janet kesha ĩno nĩ tondũ ũrĩa ĩkoretwo na mafans maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ithaa rĩa mbere tũkũmahe mbeca iria ũmaheaga, no ũkũmahe double. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩranengereria mũndũ ũmwe 300,000. Ithaa rĩa mbere ndĩranengereria mũndũ ũmwe 300,000, ithaa rĩa kerĩ 300,000, ithaa rĩa gatatũ ithaa 300,000. Na gĩthikĩrĩrie, bonathi nĩ ciringi 22,222. Ũhoro ũyũ ndwakĩneneha atĩa? Bonathi nĩ 22,222. Ũguo nĩ kuga teng'era harĩa thimũ-inĩ yaku, teng'era harĩa thimũ-inĩ yaku, ũndũmĩre ciringi na itana nĩguo baby number ya 50 70 90, 50 70 90. Weka ũguo rĩ, message ĩyo wĩikie na gũkũ na ndũkaikie, weterere na ndũgatũme rita rĩmwe. Maita maingĩ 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 maingĩ, tondũ 300 ma mweri ũyũ ma werĩ ma Ngai. Eh? Mũndũ ũtarĩ warĩa ma no ngũhoere we wĩ hau ũguo ma mama na ndũrĩ wageria ũmũthĩ tũtangĩgeria ũgerie tu mũnyaka ũyũ wa ciringi 300,000, tondũ ũngĩona nyongereirwo mbeca nĩ kuonania andũ nĩ aingĩ arĩa marabatara mbeca ici, na nĩwe akũmahe mbeca nĩgetha onawe ũkaigua harĩa hagĩrĩire. Na ngũraga mbeca ici ndikorwo ngĩmenya ndĩranengereria ũ ona ũmwe ndiũĩ. Rĩu we wĩ hau ũguo nĩwe ũkũnengererio mbeca ici. Baby number nĩ 50 70 90, account nĩ K. Baby number nĩ 50 70 90, account nĩ K. Maita maingĩ maingĩ ũmũthĩ ndĩraheana ngiri magana mau 300,000, na oho andũ 10 ithaa rĩrĩ o mũndũ ngiri 20 20 20 20 20. Ithaa rĩu rĩngĩ ngiri 20 20 20 andũ 10. Ithaa rĩu rĩngĩ ngiri 20 20 20 andũ 10. Hey, hey, mbeca ici ciaingĩha mũno na nĩ ngũmenya atĩ o mũndũ o mũndũ kũrĩa mbeca icio nĩ ekũigua e harĩa hagĩrĩire. Asante sana inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, Ngai ũromũrathima. Message ngona nĩ ciaingĩha mũno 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 kũrĩ arĩa matũnyita ũgeni na arĩa matwĩra wa Janet, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, na tunawangoja sana na tunangoja watumishi hao umetaja. Kuna andũ manjĩra Martin wa acio wagweta tũmetereire mũno, Mary Niko ndĩmwetereire mũno, Bishop Michael Wande ndĩmwetereire mũno, mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũhĩa aranjĩra he angĩkorwo mũthĩ nĩguo kũhana ndingĩkoma. Keba Kinyozi aranjĩra angĩkorwo mũthĩ nĩguo kũhana Martin wa Janet niĩ ndingĩkoma. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Ndung'u aranjĩra he angĩkorwo mũthĩ nĩguo kũhana Martin wa Janet ndakwĩra nĩ maniĩ ndingĩtĩkĩra gũkoma. Mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra etagwo Charles kuma Charles Kang'ethe kuma kũrĩa Gatũndũ aranjĩra Martin wa Janet angĩkorwo ũguo watangatha nĩguo kũhana ndirĩ hĩndĩ ingĩkoma. Ciro wa Uhuru Market, thank you my sister, tunakupenda sana nĩ gũkoragwo wĩ shabiki wa tabarĩra ĩno na angĩ kuma kũndũ na kũndũ, kuma na kũndũ na kũndũ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndakwĩra ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa mandengeretie kũndengeria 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 ndagĩka 2 kana 3 nĩgetha ngorwo ngĩkũingĩrĩria mũgeni witũ wa mbere, tũmũhe ndagĩka cigana ũna tũigue kambuni ya Farmhold Venture Limited nao mena ũigĩrĩrĩki ũhana atĩa, tondũ andũ acio nĩ sponsor a tabarĩra ĩno na mena open day mweri 11. No mbere ya ũguo rĩ, Tito wa Bethi, Yes. wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wiki yakwa nĩ njega. Yes. Na ndĩna thayũ wa gatũrũme. Amen. Akandeithia na akamenyerera. Amen. Na ũmũthĩ nyanjĩrĩrie na ngeithi. Ngeithania. Mũndũ tũcemanire nake na mũndũ gwĩtwo Mbũrũ gwĩtwo Grace wa kanitha wa CFF kũrĩa Kahawa West. Akiuga ngeithie timu yothe. Na mũtumia ũngĩ gwĩtwo mũgũre wa matatu iria ciĩtagwo Sania. Aiga tũmageithie mũno. Na ndĩna thayũ mũno na ndigĩtigĩte kuga atĩ mweri 25 mũthenya wa mweri wa ĩtatũ nĩguo ndĩna igongona rĩa kĩamũro gĩakwa. Njĩtĩre macambĩki mothe mothe ma Kameme na macambĩki makwa kũrĩa Kĩbereke Kandara Mũrang'a mũthenya wa mweri 25 wa ĩtatũ ndĩmanyite ũgeni. Amina. Thank you, thank you, thank you. No tũgũthiĩ na mbere na kũmanyita ũgeni na asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata wĩra wa Ngai. Amen. Apostle Job. Yes, Martin. Ona we nĩ njũĩ wiki yaku nĩ na kĩrathimo. Ĩĩ. Na nĩ njega. Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akandathima. Amen. Rĩu ningĩ akahe kĩheo kĩa muoyo. Nĩkĩo itangĩtiga kũmũgoca na kũmwambararia. Yes. Mũthuri wĩtagwo mũhunjia Same kuma kũrĩa mũtati wa AIPCA anjĩra atĩ nĩ shabiki wa kĩgoco gĩkĩ mũno mũno mũno, na oiga andũ othe a mũtati me mĩtambo-inĩ. Na anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, he message ciake ũtarĩcokete atĩ gũthoma, rĩu ambĩrĩrie gũthoma. Na anjĩra atĩ ndĩmaririkania acirika othe a kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa ahunjagia Sunday macemanie nĩgetha macokerie Ngai ngatho. Ngai aromũrathima ndoka gũgoca Ngai. Amen. Asante sana, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndĩrenda gũkũingĩrĩria mũgeni wa Farmhold Venture Limited mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya wa mweri 11 nĩ ngoretwo ngĩtangatha mwago na ikeno iria menacio kũrĩa Matu, na andũ aya ngwĩraga nĩ andũ ehokeku mũno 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 mũno. Kuma rĩrĩa ndokire Kameme TV, ngoretwo na andũ aya a Farmhold Venture Limited, na o mweri o mweri nĩ maheanaga title deed, nao nĩ marutaga mbeca ciao magoka makaiga kĩgoco nĩ gĩthiĩ na mbere na ithuĩ twenderie andũ mĩgũnda, na ngagĩkwĩra ũndũ ũcio nĩ mwega, na magakorwo marĩ andũ ehokeku. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni wao egũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Farmhold Venture Limited ndagĩka nini mũno, nĩgetha nake Bishop Michael Wanderi akorwo akĩingĩra nake atwĩre kĩrĩa atũrehera thĩinĩ wa tabara ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana my brother wa kuma kũrĩa Farmhold Venture Limited, kana mũruti wĩra wa kũrĩa Farmhold Venture Limited, kana mũrũgamĩrĩri ũmwe wa kũrĩa Farmhold Venture Limited. Ndikĩũĩ kana microphone yaku ĩ njega. Aha, ndirakĩmenya mũndũ gwĩtwo Mbũrũ. Mĩhingũrĩre hau, mĩhingũrĩre hau hihinya nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega. Ndĩrenda nĩgetha tũigue wega, tũigue wega, tũmũigue wega, tũtiramũigua, tũtiramũigua. Ĩĩ, nĩ hingũrĩrwo, nĩ hingũrĩrwo, nĩ hingũrĩrwo, nĩ hingũrĩrwo. Kamũira ĩhingũrĩirwo, no wega ngũmenyithia atĩ andũ aya maretwo Farmhold Venture Limited nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩku wĩgiĩ mũgũnda, kana nĩ andũ megiĩ wendia wao wĩ igũrũ mũno, na rĩu mararugũria mũgũnda marawĩta Pema Gardens Matu, na no kilomita 2 tu kuma Kivandini Masinga bypass. Offer nĩ 50 by 100, maramĩendia na 300,000, na magakwĩra rehe 100,000, ici ingĩ makũhe mĩeri 6, mena discount, moka mwĩta chama kwĩna discount. Oho mweri 11 kwĩna open day, na open day ĩno nĩ magakorwo makĩheana title deed kũrĩ arĩa othe marĩkĩtie. Akorwo nĩ wĩigĩrĩire kĩndũ na nĩ ũkarĩkia mũthenya ũcio, onayo nĩ ũkainũka na title deed. Niĩ ndanakorwo kuo na nganeana title deed na guoko gwakwa, ũguo nĩ andũ ehokeku mũno, na arĩa othe makoretwo makĩrĩha mũgũnda wa Farmhold Venture Limited nĩ monete wĩhokeku wao. Me harĩa Dr Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, na no mahũre namba ĩno ya thimũ ya 0704 000 333. Namba ĩngĩ nĩ 0707 666 555. Namba hũthũ mũno ya Farmhold Venture Limited nĩ 0704 000 333, namba ĩngĩ nĩ 0707 666 555. Mwaranĩrie nao. Na ũmũthĩ gatĩkana mũno gũkorwo atĩ ndĩna mũruti wĩra ũmwe wa Farmhold Venture Limited, na nĩ ngwenda matũmenyithie tu ũhoro wa mweri 11, tondũ nĩ kuo gũgakorwo makĩheana title deed. Na oho rĩ, we wĩ hau ũguo ũngĩenda kũigĩrĩra kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, meha na wĩra wao ũhana atĩa? Ndikũĩ kana microphone nĩ njega, ta kuhĩrĩria rĩngĩ tũigue kana nĩ njega. Hello. Hello, karibu sana. Rora harĩa kamera-inĩ ĩrĩa. Oh, yes. Ũtũgeithie na ũgĩtwĩre Farmhold Venture kũhana atĩa. Karibu sana. Asante sana wa Janet. Yes. Ndaigua ina rwĩmbo rwa Jehu. Atĩ oririe kana ngoro yake nĩ njega. Kana nĩ gũthereire. Ona niĩ yakwa nĩ theru. Tondũ wa Mwathani. Thank you. Na nĩ atuĩkĩte wega. Amen. Makĩria nyite erori aitũ othe ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na ndĩmwĩre happy new year, mwaka ũyũ no mwerũ. Rĩu ningĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũcoka gũkũ gwa kĩgoco. Nĩ mũtũnyitagĩrĩra, you are a good friend, mwĩratega. Ngai arogocwo. Arĩa matwaranaga na mũndũ. Amen. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa njĩtagwo Anton Wawerũ. Anton Kuma Wawerũ. kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited. Kambuni ĩrĩa yũĩkaine mũno na ũhoro wa kũheana title deed. Andũ aigĩrĩrĩku. Andũ aigĩrĩrĩku. Na ofici citũ cikoragwo harĩa Ruiru, na icio ingĩ cikoragwo harĩa Thika. Na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkĩte na ũhoro mwega. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũgũnda tũrarugũria mweri 11 mweri wa 2, kũndũ gwĩtagwo Matu, Pema Gardens, ĩ handũ hetagwo Masinga, few meters kuma Masinga town. Mũgũnda ũyũ tũraiga ũhutĩtie rami na nĩ mũirige wega na kĩndũ twĩtaga electric fence, tũgatinia plot cia 50 by 100, na tũraũneana na 300,000 peke yake. Mũgũnda ũrĩa nĩ red soil, na kũndũ kũrĩa rĩera nĩ rĩega, koguo mũndũ ũngĩenda kũigithia thaa ici, tũraiga ũke gwitũ gwa Farmhold Ventures Limited, Pema Gardens, 300,000, na tuga no ũigĩrĩre 100,000. Icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora, tũgatirithania nawe kuma mĩeri 6. Yes. Wĩhokeku wanyu nĩ ũrĩkũ? Tugaga wĩhokeku witũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheana title deed. Tondũ mũgũnda ti kĩndũ kĩngĩ, mũgũnda nĩ title deed. Hĩndĩ ĩrĩa wenyitĩra karatathi kau ũguo, ũkoragwo wĩna assurance atĩ handũ hau nĩ haku. No angĩkorwo nĩ maratathi wandĩkĩte, handũ hau ti haku. Na koguo tugaga kĩndũ kĩa mbere gitũ tũheanaga title deed, na title deed tũheanaga o mwaka o mwaka. Na itanathiĩ na mbere, Martin wa Janet, nĩ harĩ ũira ũmwe ngwenda kũruta atĩ mwaka ũcio ũrathirire, makĩria ngĩcokagĩria ngatho andũ arĩa maraigithithirie na ithuĩ mwaka wa 2022, nĩ gũkorwo nĩ tũrahotire kũheana, tũrekire analysis makĩria wa title deed 500. 500. More than 500 title deed. Mwaka ũcio wa 2022. 2022. Na on top of that, thaa ici ũngĩthiĩ ofici citũ, kwĩna title deed cikomete kũrĩa. Ti tondũ wa kĩ, nĩ tondũ andũ nĩ matwĩhokire to an extent mũndũ ona ĩ kũu arĩkĩtie kũrĩha ndakorwo ena nganja, nĩ amenyaga title deed yake ĩkuo. Arĩkirie kũrĩha, acoka akĩmĩiga o hau. Ĩ hau, nĩ aramenya niĩ ndĩ gwa Farmhold, title yakwa ĩho, ndirĩ na nganja. Ũndũ ũngĩ ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthikagĩrĩria custom our clients mũno. Koguo ona hĩndĩ tũrendia, tũraiga atĩ twĩna project kũndũ kũna, one thing twĩkaga kando na title deed, we listen to the need, tuga listening to the needs of the client. Koguo nĩ tũkũragia ũrenda mũgũnda wa gwĩkithia atĩa, kana purpose yaku rĩ ya kũigithia nĩ ĩrĩkũ. No ũcio nĩ ũndũ ũtoragio nĩ andũ aingĩ. Koguo nĩ ũgĩũka kũigithia, nĩ twendaga gũkũmenyithia to kũigithia tu na to gũkwenderia tũrakwenderia tu, but nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakwerekeria kũrĩa ũngĩigithia, na atĩ kũigithia gwaku kũringana na meri ma ngoro yaku nĩ makinyanĩra, to kũigithia waigithia. Oh yes. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga kwĩna title deed, mũndũ arĩkia kũrĩha agakora gũtirĩ title deed. Nĩguo. Inyuĩ wĩhokeku wanyu wa title rĩ, nĩguo ũrĩkũ, atĩ ndikaigua andũ moete mathĩgĩ magoka haha news makoiga ĩhĩ tũtũraga Martin wa Janet ũtwĩraga tũkaheo title ithuĩ twaheo? Wĩhokeku wanyu na trust nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ona niĩ ndĩ ta Martin wa Janet nĩ ngenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku kũrĩ kambuni yanyu. Nĩ wega, Martin, nĩ kũria kĩũria kĩu, tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte hakinya hau ha title deed. Nĩ moragia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndarĩhire mbeca, mwaka nĩ wathira, mwaka wa kerĩ, wa gatatũ nĩ wathira, itarĩ ndona title yakwa. Kĩndũ assurance ĩrĩa tũheaga mũigithia witũ ũrĩa wĩigithagia na kambuni ya Farmhold Ventures Limited nĩ atĩ ũngĩrĩkia kũrĩha title, ithuĩ tuga ĩndĩ ĩrĩa tuga atĩ nĩ ready title, title deed, mother title tũkoragwo nayo. For from there nĩ gũgũ transfer, tũgũ transferagĩra to an individual title deed yaku. Koguo title tũkoragwo ĩ itũ, tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ na rĩtwa ritũ, twendagia mũgũnda ũrĩ wa Farmhold Ventures Limited. Na koguo the moment ũngiuga nĩ warĩkia ũmũthĩ, within a period of few days or one week or 2 weeks, ũkoragwo wĩna title yaku. Kĩu nĩ kĩndũ twacuaga mũrĩa wĩigithĩtie na ithuĩ. Nake mũndũ wĩ harĩa, nĩgetha amenye mũgũnda nĩ wanyu rĩ, abatiĩ kwamba kuoya ikinya rĩrĩkũ atanaigĩrĩra mbeca ciake thĩinĩ wa kambuni yanyu, nĩgetha amenye mũgũnda ũyũ nĩ ma nĩ wa Farmhold Venture Limited, ndakarĩkia kũrĩhwo kũrĩha ambĩrĩrie kwĩrwo hihi mũgũnda ũyũ wĩna cira, kana kũrĩa twagũrĩte, ta rĩu Farmhold he kũrĩa mwagũrĩte mũgũnda ũcio mũtiarĩkirie kũrĩha, ũguo nĩkĩo mũtarahe andũ acio taitũ? Mũndũ ũcio angĩmũtrust atĩa? Ah, kĩndũ kĩa mbere, nĩ kũrĩ process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo hĩndĩ ciothe mũndũ arenda kũgũra Rĩu nĩ mũgũnda. Mũgũri. Mũgũri, harĩ process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha ũgĩũka kũgũra mũgũnda. Na kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, first of all, twĩtaga kĩndũ gĩtagwo site visit. Hĩndĩ ya woka, tũtikwĩraga tu kwĩna mũgũnda wĩ kũndũ kũna, Ũka ũrĩhe. ũke ũrĩhe. Apana. Kĩndũ kĩa mbere, tũgũtwaraga mũgũnda, ũkona mũgũnda nĩguo ũyũ. Either tũrakwĩria wĩ rami-inĩ, ũkahakikisha mũgũnda ũcio wĩ rami. Tũrakwĩria kwĩna maĩ na thitima, ũkahakikisha kũndũ kũu kwĩna maĩ na thitima. Second thing, ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga nĩ gũtigĩrĩra nĩ twagũtwara process, kĩndũ gĩtagwo, twakũnengera fomu ya mbere ĩtagwo ũkaihũria kĩndũ gĩtagwo agreement. Agreement. You write the agreement ya gũkuonia, ya kuonania atĩ mũgũnda ũcio nĩ wambia process ya kũ own wĩta waku. The moment warĩkia kwandĩka agreement, agreement nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twandĩkanĩra niĩ ndĩ ta kambuni na we wĩ ta individual atĩ nĩ wambia process ya kũgũra mũgũnda ũrĩkũ? Ũcio. Mũgũnda ũcio na mũrĩhĩre wa mũgũnda ũcio, yeah. Ũguo mũndũ ũcio oka kwanyu, kĩndũ kĩa mbere nĩ ambeke research ya kwĩna maĩ marĩa Martin aroigaga, kwĩna thitima ĩrĩa Martin aroigaga, kwĩna barabara ĩrĩa Martin aroigaga, mũgũnda ũyũ nĩ wao, athiĩ eke search. Ũngĩenda gwĩka search, that is very good. Twĩta kambuni ya Farmhold Ventures Limited, nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo a photocopy of the mother title deed. Koguo ĩyo ĩyo nĩ gũgũteithia kũmenya atĩrĩ, mũgũnda ũcio, it belongs to us, mũgũnda ũcio nĩ witũ. No wĩke search wĩ ta individual na wone mũgũnda ũcio nĩ witũ. Na we ũratwĩrorera wĩ harĩa rĩ, na rĩngĩ he ũndũ ũngĩenda kũigithia na kambuni ya Farmwood Ventures Limited, no nyende ũhũre namba ĩno na nĩ ũgũteithĩka, kana ũrie kĩũria o gĩothe, nĩyo 0704 000 333. 0704 000 333, nĩ ũgũteithio. Na mwĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ tiga kũrĩa Matu tũgathi mweri icio 11? Ah, tiga mũgũnda wa Matu, nĩ twĩna mĩgũnda mĩingĩ ona mwena ũcio wa Matu na kũndũ gwĩtagwo Sagana. Twarĩ nawe mwena wa Sagana No na twarĩ gũtigarĩte. Nawe mwena wa Mwea. Ũguo Ciagana no gũtigarĩte? Sagana twĩna mũgũnda kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũkanga, mũgũnda ũrĩa twendia 50 by 100, wĩ hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩrakwĩretwo Keno Marua Dual Carriage. Na barabara ĩyo nĩ ĩhingũrĩte mwena ũcio mũno, biacara nĩ ikũrĩte, kambuni ciambĩtie kũigithia na kũu, na koguo mũndũ ũngĩenda kũigithia kũndũ, ũngĩenda kũiga biacara kana kũigithia mũgũnda ũrĩa ũngĩendia ina few, ũgũkorwo ũ appreciate mũno, ũkawĩigithie mwena wa Sagana. Kũu kũngĩ nĩ 50 kũ? by 100. Kũu kũngĩ nĩ kũ? Kũu kũngĩ twĩna kũrĩa Mwea, kũndũ gwĩtagwo Ngurubani, handũ hetagwo Ndindirũku. Mũgũnda onaguo ũhutĩtie bara, kwĩna thitima na maĩ na kũrĩa nĩkuo kũrĩmagwo mũcere, nyanya na indo ciĩtagwo mĩciri. We wendete kũrĩma, ũkawĩigithie kũu. Naikuru nĩ mũrĩ na mũgũnda? Naikuru current tũtirĩ na mũgũnda, no Malindi nĩ tũkĩrĩ na mũgũnda. Kũrĩa Malindi? Kũrĩa Malindi, kũu nakuo twendagia kuma 70,000 nginya 200,000 ma 50 acre. Rĩu haha mũre ta rĩu kũrĩa Matu mũreria 300,000? Yes. Na mũndũ ndarĩ na ngiri icio 300? Nĩguo. Ona ngiri ci 100 mũrera mũndũ aigire mũmahe mĩeri 6 ndarĩ, mũndũ ũcio ndagoke? Ah, tugaga atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ mũciĩ wa mũndũ wothe, na woka gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka tũkamuonia mũgongo kana tũgakũingata. Ũguo ũhana we ũratwĩrorera, ũka Farmhold Ventures Limited, ũka o ũguo ũrĩ, ũtwĩre niĩ hana ũguo, ũkawĩigĩrĩre kĩrĩa wĩnakĩo, nĩ tũgũtindithania nawe na nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ haku. Hũra namba ĩno, 0704 000 333, 0704 000 333. Na tũgĩthiaga na mbere, nĩ ndĩrenda kũnyita mũgeni mwĩtũrĩrorĩri, mũthenya mweri 11 mweri wa 2, nĩguo tũgakorwo tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ ũretwo Pema Gardens kũrĩa mwena wa Masinga, kũrĩa nĩ mwena wa Matu, kũrĩa Masinga, mũgũnda ũrĩa tũrawendia na 300,000. Na ici tũriga 300,000 rĩ, wa Janet, nĩ offer ya kuma thaa ici, mũndũ kũbuku thaa ici nginya mweri 11, tondũ mũgũnda ũcio tũrawendia 330,000. No mũndũ ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno no kũmĩona, abuku thaa ici nginya mweri 11 na kĩrĩa wĩ nakĩo, tũgakwenderia na 300,000. Na tukiuga 300,000, it is inclusive of title transfer fee. Kũu warĩha 300,000, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkarĩha. Wow. Mweri 11 nĩ ũgathiĩ kũu nĩgetha nawe ũkorwo ũrĩ ũmwe me harĩa Rũirũ, handũ hetagwo Dr Plaza. Yes. Ah, na thĩ kũrĩa Thĩka mena wabici ĩngĩ, nyũmba ĩyo ĩtagwo? Ĩtagwo Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ. Yes. Thank you. Wagĩthiĩ kũrĩa kambuni-inĩ ya Farmhold Venture Limited, ũndũ ũngĩthĩria arũgamĩrĩri othe. Nĩngũmageithia. Na Martin anoka haha, ona Ciko anoka haha, na eroreri arĩa othe mathiaga kũu gwa Farmhold Venture Limited, kana arĩa mokaga kũgũra mũgũnda kwanyu, nĩ monaga atĩ andũ aya nĩ ehokeku, na nĩkĩo mũthiaga na taitũ kũu mũgũnda mũgatigĩrĩra nĩ mwanengereria mũndũ kĩndũ nĩgetha rũciũ ndakanakaya. Namba o rĩngĩ nĩ 0 0704 000 333. Thank you. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Asante sana wa Janet. Asante sana. Haya, acio maima kambuni ya Farmhood Venture Limited, arĩa me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Ona we ngwĩraga wĩ hau wĩna kambuni yaku, ũka ona tũkĩinaga tũkĩgocaga Ngai. No wega gũkũria, na nĩ wega gũkĩria iheo, na nĩ wega gũkĩria kambuni, na nĩ wega kuonjorithia, tondũ twĩ gũkũ thĩ tũrabatara kamũgũnda kega, tũrabatara kamũciĩ kega, tũrabatara gũikara wega. Ũguo ũndũ ũyũ tũreka ti ngoma, Ĩĩ nĩguo. ti caitani. Ti pepo. Nĩ mũndũ ũngĩambia kuga ĩhĩ wa Janet, rĩu nĩ wambire kwambia kũrũgamia rwĩmbo, rĩu ningĩ anga nĩ mĩgũnda ha ũũ tũreka ti ngoma. Eh, tũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ gwĩtwo Apostle Job. Nĩ tondũ twĩ gũkũ Na thĩ. twĩ gũkũ thĩ. Nyũmba njega ciakagwo gũkũ thĩ. Eh, na nyũmba ciakagwo gũkũ thĩ. Na mĩgũnda yũkagwo gũkũ thĩ. Mĩgũnda ĩkoragwo gũkũ thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũikaraga Na rĩera-inĩ. gũtirĩ mũndũ ũikaraga rĩera-inĩ. Ĩĩ, no ngamũrora. Eh, ũguo ũndũ ũyũ tũreka nĩ mwega. Ũguo nawe wĩna kambuni yaku, ta mĩre haha na maũndũ megũkorwo marĩ mega. Ndagĩka 10, ndagĩka 5 tu, tũingĩrie mũndũ ũgwĩtwo Bishop Michael Wanderi, nake ndungata ĩyo ya kanitha wa CFF kuma kũrĩa Kiambu. Ndiendaga kũiga maguta mau haha tondũ mũthuri ũcio nĩ kwĩnyihia kũnene mũno, nĩ mũndũ mwendi rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ mũndũ mwendi kũheana kiugo kĩa Ngai, mũndũ mwĩnyihia, na nĩkĩo ona atinda busy busy busy. Ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra bishop wakwa ũkatuarie kiugo kĩa ndagĩka 5, anjĩraga Martin nĩ ngũka, na ngaigua ngoro yakwa ĩ ngenu mũno. Ũguo ndungata ĩyo, reke tuge hamwe nĩ ndungata ĩnyihagia, na ndagĩka 5 egũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ, na ũtege matũ ũigua ndungata ĩyo ĩgũkwĩra atĩa mwaka ũyũ wa 2023. Na ngũria atĩa, mbeca nĩ nyingĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, 300,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere, 300,000 kũrĩ mũndũ ũmwe. We ũgũtũma ciringi 99 gwĩ paybill number ya 50 70 90. We ũgũtũma ciringi 99 gwĩ paybill number ya 50 70 90. Account nĩ K. Tetĩkĩra gũtũma ciringi 99 na wĩke ũguo na ihenya ihenya ihenya, nĩ tondũ ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 40 nĩgetha thaa 5 ciĩhande. Kompyuta yahota gũkwĩra we nĩwe mũhotani, na ndũgaikie rĩmwe, ikia maita maingĩ, nĩ tondũ haha nĩ kũigĩrĩra. Ta igĩrĩra ciringi 99 na ũigĩrĩre maita maingĩ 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 maingĩ, igĩrĩra biũ haha na ndũgakue ngoro. Na niĩ ndiũĩ nũ ndĩrahe, ndiũĩ no ũmwe nũ, hata sijui ni nani. Yes. Sijui. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ma nĩoĩ, niĩ ndiũĩ, ndiũĩ, ndiũĩ. No nĩ ũyũ ũraigithia. No we wĩ hau ũraigithia. Nĩwe. We nĩwe ũkũnengererio ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi ngiri 20 20 20, andũ 10 ithaa rĩrĩ, ithaa rĩu rĩngĩ andũ 10, ithaa rĩu rĩngĩ andũ 10. Rĩu nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe, mũndũ gwĩtwo Bishop Michael Wande ndĩramwona haha ũmũthĩ naguo mbeca he he he, ndĩraririkania andũ atĩ ũmũthĩ naguo credit nĩ heirwo. Nĩ kwĩ nyingĩ. Credit ndona haha Ĩĩ, ici ndakwĩra ũguo. ciakĩrĩ credit cia andũ aya nĩ andũ 10, anyita haha. Ĩĩ, 10. Aya angĩ nĩ 10. Nĩkĩ Mwangi aramaka? Nĩ kũmamu nĩ Ĩĩ. kũmekĩrĩra Ona he, he, kũmekĩrĩra. he. O o he o he kana o kĩbungo kĩna andũ 10. 10. 10 10. 10. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga ithaa rĩrĩ tũhe andũ 10. 10. Ithaa rĩu rĩngĩ Andũ 10. andũ 10. Rĩu Ithaa rĩu rĩngĩ. rĩngĩ Andũ 10. andũ 10. Ndĩrona credit ndakũne. Andũ 30. Andũ 30. Hallelujah. Nĩgetha rĩu mekĩre rũgambi rwĩtagwo ndũkandige na kĩ Na henoa. Henoa. Na heno, na ithuĩ tũkũhe credit gĩa ciringi 1000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash, ũhihinye thimũ yaku star 811 star 335 hash, wekĩra credit kĩu ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 846, tũgwĩkĩrĩre credit gĩa ciringi 1000. Tũgĩcokereria rwĩmbo ibungo 2 tũingĩrie Bishop Michael Wanderi. Reke wĩrorere ũrĩa ũkũhihinya thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rũrũ. Mashabiki ma Martin wa Janet aka mũndũ aka mũkũrinũ, ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo gũthengerera nja-inĩ ciaku ndĩnogoci Ithe mũtu mũhinyu ingĩkũmandĩra kĩ ona ndirahũge ndirĩ yũkĩogoci mwene nyamũ iria noru cirĩrĩma-inĩ ũngĩhũta no ũnyite ĩmwe yacio ũthĩnje huria wĩhũnĩrĩrie na njogu. Oya thimũ ũhihinye star 811 star 335 hash, arata aku maigue rwĩmbo rũkĩina rũtuĩke irio ciaku warĩa wahũna ndũkandige na henwa. Wow, gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ngana message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maratũrera kuma kũrĩa Murang'a, ngona Faurine Murang'a aranjĩra njetereire mũtumishi wa Mungu Bishop Michael Wanderi kuma kũrĩa CFF kuma Kiambu. Thank you very much. Kũrĩa Kiambu Ting'ang'a Ndumberi, ona kũrĩa Gĩthũngũri, ona kũrĩa gwĩtagwo Athĩndĩgua, hena family mũrata wakwa wĩtagwo nyina wa Kamau maranjĩra Martin wa Janet, asante sana nĩ gũtũrehera ndungata ĩyo ya Ngai, nĩ ndĩmĩetereire mũno mũno mũno, na tũheana family yakwa ona ihoya rĩrĩa ekũhoya ndĩrĩetereire mũno. Ta ikaraio hau. Mũndũ gwĩtwo Evangelist Kuria Godi kuma kũrĩa Murera Kiambu aranjĩra Martin wa Janet, ndungata ĩyo tunaingoja sana na nĩ thengio mũno nĩ gũtũrehagĩra ndungata cia hinya iratũteithia kĩroho na tũkaigua nĩ ma kesha kesha nĩ tũrũmbũyagio. Hena mũndũ wĩ kũrĩa Marindi kũrĩa Mambatha aranjĩra Martin wa Janet, Mambatha yothe no Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ no rĩtũrehera, etagwo Wairimũ aranjĩra no rĩtũrehera Bishop Michael Wanderi kũrĩa Mambatha tũmuone live live. Haya, ngwĩciria nĩ araigua ũyũ nĩ mũthuri wĩkaga mĩcemanio mĩnene mũno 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 mũno, no mũigue okĩte kũrĩa Tononoka, oke hau Tononoka. Na agĩthiĩ kũu ete nginya kũrinũ tũke tũgomane kũu gũtũnonoka na arie ciugo cia Ngai, tondũ nĩ njũĩ kũrĩa Mambatha, kũrĩa Malindi nĩ mwendete ndungata ya Ngai mũno mũno. Asante sana. Ona hena mũndũ ũngĩranjĩra tunangoja Apostle Teresia Njenga, ĩĩ onake ithaa rĩrĩ rĩngĩ e hamwe na ithuĩ. No mbere ĩyo maũndũ maya mothe, reke twambe tũigue mtumishi wa Mungu kĩrĩa atũrehera mweri ũyũ wa February. Karibu sana Bishop Michael Wanderi, karibu sana baba, tunakupenda. Ndagĩka ĩno, ndagĩka ĩyo nini nĩ yaku. Ndikĩũĩ kana microphone ĩyo nĩ njega, Bishop witũ. Nĩguo. Karibu sana, karibu sana. Asante. Amen. Nĩ ngũcokia ngatho mũno Amen. wa Janet Thank you. Na timu yothe haha ya aini na atungati. Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩ nyendete gũcokera o rĩngĩ wa Janet atĩ nĩ mũkoretwo mwĩ kĩrathimo kĩnene mũno Amen. Na to kũrĩ niĩ, nĩ tũkũrĩ bũrũri mũgima, Amen. ta ũrĩa tũkũigua nyĩmbo na ciugo cihũrĩte rĩera-inĩ Amen. cia kũgoca Ngai Amen. na kwambararia Ngai. Amen. Nĩ tũmenyaga ũthamaki wa ngoma nĩ mũhote. Noguo nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Ngai aromwĩka wega na Ngai amũrathime Amen. mũno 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 mũno. Amen. Na ngwĩciria ũtungata ũyũ wa ũini-rĩ, nĩguo nginya matu-inĩ ũgatigara. Ĩ tondũ kũrĩa matu-inĩ ndiguaga kwĩ handũ atĩ kamweke tũkaheo kamweke ga kũhunjia, atĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũhunjia. Kũrĩ No rwĩmbo. Nĩ njiguaga nĩ rwĩmbo, nĩ rwĩmbo na ngagĩthoma no rwĩmbo. Noguo nĩ ngwĩciria nĩ kĩheo kĩnene Ngai amũhete. Amen. Na Ngai amũrathime mũno. Amen. Karibu sana. Rĩu nĩ ihinda Asante. rĩaku, kĩrĩa watũrehera na ũrĩa Ngai egũgũtongoria ndagĩka icio twakũnengera. Nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai harĩ we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ, na ngwenda kwaria nawe igũrũ wa o maũndũ manini tu marĩa mangĩtũma mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Na nĩ ngwĩtĩkia atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩra mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Nĩ mwaka Jehova Ngai atũhete, nĩ mwaka wa kĩrathimo, nĩ mwaka wa mĩrango na ihingo hingũre, nĩgetha ithuĩ tũhote kũgacĩra na andũ a Ngai mahote kwambarara. Noguo we ũthikĩrĩirie kiugo gĩkĩ, reke kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ yaku ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria ngũthomere kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, na Joshua 13 na kamũhari ka mbere. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, "Na rĩrĩ, Joshua e mũkũrũ mũno, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, 'We rĩu wĩ mũkũrũ mũno, na ona rĩu no gũtigairie bũrũri mũnene mũno wa kwĩnyitĩrwo.'" Nĩ ngwenda gũcokera o rĩngĩ nĩgetha o ũmwe witũ anyite. Joshua 13, Joshua mũrango wa 13 na kamũhari ka mbere. "No rĩrĩ, Joshua e mũkũrũ mũno rĩ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, 'We rĩu wĩ mũkũrũ mũno, na nĩ gũtigaire, nĩ gũtigarĩte bũrũri mũnene mũno wa kwĩnyitĩrwo.'" Ũcio nĩ Ngai waumĩrĩire Joshua ena mĩaka mĩingĩ mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa irĩkanĩro ingĩ, ũgũkora kiugĩte Joshua arĩ na mĩaka 100. Ngai akĩmumĩrĩra na mĩaka 100 na akĩmwĩra, "Joshua, nĩ ndĩramenya wĩ mũkũrũ mũno." Na ũngĩigua mũndũ ũrerwo nĩ Ngai nĩ mũkũrũ, mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ. Mĩaka 100 nĩ century ng'ima. Ũguo nĩ mĩaka, ũcio nĩ mũndũ wonete maũndũ maingĩ mũno. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai akĩmumĩrĩra ũkũrũ-inĩ wake, ngamumĩrĩra ũkũrũ-inĩ wake akĩmwĩra, "Joshua, nĩ njũĩ wĩ mũkũrũ mũno, no nĩ gũtigarĩte maũndũ maingĩ mũno na nĩ gũtigarĩte matũũra maingĩ mũno ma kwĩnyitĩra, mabũrũri maingĩ mũno ma kwĩnyitĩra." Na ũngĩthoma kamũhari ga kerĩ, agakĩmwĩra Joshua kũrĩa gũtigarĩte nĩ bũrũri wa Geshuri na bũrũri wa Afilisti. Mabũrũri macio merĩ rĩ, nĩ matigarĩte inyuĩ wĩnyitĩre. No nokorwo wĩ mũkũrũ rĩ, nĩ ngwenda weherie gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩ mũkũrũ, nĩ tondũ nĩ ngwenda ũgĩe na ihinda rĩa kwĩnyitĩra. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ, Jehova Ngai nĩ arenda tũthiĩ makinya mbere na nĩ arenda twĩnyitĩre kĩndũ, no andũ aingĩ nĩ makoretwo na itũmi. Ũmũthĩ ndoka kweheria itũmi, itũmi icio mũndũ eigagĩrĩra. Joshua nĩ angĩerire Ngai, "Aca, nĩ hũranĩte Mwathani mbara mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 100 nĩ hũranĩte mbara." Ona nĩ kwarĩ na list ya athamaki arĩa othe mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahotete, list nene mũno. Mandĩkĩtwo marĩtwa mao atĩ aya nĩo athamaki arĩa Joshua ahũrire na akĩmahota na akĩmatomithia, akĩmacinda. No ngĩaheanire itũmi auge rĩu rĩ, nĩ gwethwo mũndũ ũngĩ wĩna mĩaka mĩnini, nĩ gwethwo mwanake ta Martin wa Janet, nĩ gwethwo mũndũ wĩna mĩaka mĩnini, niĩ rĩu nĩ ngũrire, ndĩna mbuĩ, tiganai naniĩ. No Ngai akĩmwĩra, "Ĩhĩ Joshua, nĩ ndĩramenya wĩ mũkũrũ mũno, wĩna mĩaka 100, no nĩ gũtigarĩte mabũrũri, nĩ gũtigarĩte kũndũ kũingĩ gwa kwĩnyitĩrwo." Kwĩna kũndũ kũingĩ ndĩrenda mwĩnyitĩre, ona kũrĩ andũ ũtagaithĩtie magai mao. No Joshua nĩ angĩaheanire gĩtũmi. Nĩkĩo Ngai ũkamũrorereirie harĩa ha mĩaka. Angĩaugire ndĩ mũkũrũ, no Ngai ũkamũrorereirie harĩa ha mĩaka. Kĩmwĩra we wĩ mũkũrũ mũno na ndĩrona ũguo. Ona nĩ njũĩ, ona arĩa angĩ othe nĩ moĩ we mũkũrũ mũno. No ihinda nĩ rĩakinya warahũke rĩngĩ. Ngwenda gũkwĩra we mũthikĩrĩria wakwa, Jehova Ngai nĩ araria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩre weherie gĩtũmi na itũmi iria ciothe wĩheaga igũrũ wa kwĩnyitĩra magai marĩa Ngai angĩenda wĩnyitĩre. Tondũ kũrĩ andũ Ngai arenda twĩnyitĩre magai manene mũno igũrũ wa ciana citũ, igũrũ wa andũ aitũ, igũrũ wa andũ arĩa tũngĩhota othe gũteithia, igũrũ wa atumia a ndigwa, igũrũ wa ciana cia ngoriai. Jehova Ngai nĩ arenda twĩnyitĩre magai na tũhote kũmagaithia othe. No andũ aingĩ nĩ twĩheaga itũmi. Ũkaigua mũndũ akiuga niĩ niĩ ndĩ mũkũrũ mũno. Ona nĩ etaga andũ akamera rĩu ũkai nĩ tondũ niĩ rĩu niĩ nĩ ndĩraigua niĩ ta wĩra wakwa ũthirĩte. Ĩkorwo hihi nĩ ũgĩkinyĩtie mĩaka 100. Hihi ũrauga ũraheana itũmi cia gũkorwo wĩna mĩaka 40, wĩna mĩaka 50, wĩna mĩaka 60. Ũyũ arĩ na mĩaka 100. Akĩrwo ĩhĩ nĩ njũĩ wĩ mũkũrũ, no nĩ gũtigarĩte kũndũ gwa kwĩnyitĩra. Kũrĩ kũndũ gwa kwĩnyitĩra. No korwo ndĩrarĩria mũndũ ũraigua we ona nĩ ũkũritaya kuma biacara-inĩ nĩ tondũ nĩ ũraigua mĩaka yaku nĩ ĩthire mũno na ndũkinyĩtie mĩaka 100. Jehova Ngai araria nawe gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũtigarĩte kũndũ kũingĩ mũno gwa kwĩnyitĩra. Nĩ gũtigarĩte kũndũ kũingĩ mũno gwa kwĩnyitĩra igũrũ wa biacara yaku. Ona ndũkĩrĩ ũrathiĩ China, ona ndũkĩrĩ ũrathiĩ ma, ona ndũkĩrĩ ũrathiĩ 47 counties iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona ndũrĩ ũraikũrũka haha kĩanda Tanzania, kana haha rũgongo haha Southern Sudan. Jehova arauga atĩa? Ũkĩra wĩhe hinya, tiga itũmi atĩ rĩu nĩ ngũritaya, ona mawĩra maya no ndigĩre ihĩĩ ciakwa, nĩ ngũtigĩra airĩtu akwa, nĩ ngũtigĩra ciana ciakwa. Jehova arauga ũkĩra wĩhe hinya, wĩhumbe hinya. Kwĩna matũra ma kwĩnyitĩra. Kwĩna matũra ma kwĩnyitĩra. Kwĩna matũra ma kwĩnyitĩra. No korwo ũra mũthenya wa ũmũthĩ ũrauga he niĩ nĩ ngĩkinyirie mĩaka na ngũritaya gwa thirikari. Ũkũmaka mũno ũkĩritaya kũrĩa ũrutaga wĩra gwa thirikari. Ngai agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya wĩ mũkũrũ na nĩ ũraritaire, no nĩ ũtigĩtie matũra maingĩ ma kwĩnyitĩra. Kũrĩ na maũndũ maingĩ ũtigarĩtie ma kwĩnyitĩra. Thĩna ũmwe ũkoragwo na mũndũ, nĩ ngwenda kũmwĩra, nĩ mũndũ kwĩhe ihoto na kũiguaga niĩ haha rĩ, haha nĩ ngĩiganĩire na haha nĩ ngĩkinyĩte. Ona rĩ ũngĩigua ta ũkinyĩte, ĩ ũkaigua atĩ niĩ nĩ ndĩnyitĩire maũndũ maigana ũna mũtũrĩre-inĩ ũyũ, o maũndũ marĩa andũ mangĩkĩenda, nĩ ndaigua haha nĩ twaringĩrĩrio mũno, andũ kwĩnyitĩra mburoti, ũkenyitĩra mũgũnda, ũkenyitĩra hau, na nĩ kwagĩrĩire. No ũthikĩrĩrie ona ũngĩkorwo wĩnyitĩire ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, no ko Ngai bado arakwĩra nĩ ũtigĩtie magai mangĩ maingĩ mũno maku ma kwĩnyitĩra. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ rũgano rwaku rĩ rũgagĩthomwo atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ rĩ akĩnyitĩra gatũra kamwe na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũico. Niĩ ndĩrutaga na andũ arĩa mahunjirie metagwo a Paũlũ. Wakoraga rũgano, Biblia ĩrauga wega mũno that the missionary journey, rũgendo rwa mũndũ ũyũ rwa gũthiũrũrũka, na hingo ĩyo gũtiarĩ ngari, hingo ĩyo gũtiarĩ ngari mũndũ aingĩraga, gũtiarĩ atĩ mbarathi mũndũ angĩaingĩraga, angĩahambaga mbarathi agathiĩ. Nĩ gũthiĩ magũrũ, nĩ gũthiĩ magũrũ, nĩ gũthiĩ magũrũ, agatuĩkania gũthiĩ magũrũ. No kaigua nĩ athiĩ ng'endo nyingĩ mũno, o gũthiĩ kwĩnyitĩra matũra. Jehova Ngai nĩ araria nawe, ũkĩra wĩhe hinya. Mũtumia ũyũ ũkĩra wĩhe hinya, na ndũkauge atĩ we ndũngĩhota. Ona angĩ maugaga ũhoro wa wonje wao, aini maratũinĩire rwĩmbo atĩ hinya wa kũhotana rĩ ndumaga thĩinĩ waku, ona ndũrĩ wonje-inĩ waku, atĩ ũkiuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa wonje wakwa rĩ niĩ ndingĩhota kũhotana. Aca, hinya wa kũhotana ndũrĩ hau, hinya wa kũhotana ũrĩ thĩinĩ waku. Arahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ndũkauge atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ndikĩhikĩte ona ndikĩhikanĩtie. Jehova arauga we onawe wĩ mwanake, onawe wĩ mũirĩtu, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie mũno. Ta he mũndũ warĩirio mũno nĩ Ngai wĩtagwo Jeremiah. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah ĩmwe, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ amwarĩirie akĩmwĩra, Jeremiah ũkĩra, nĩ ndĩrakũhe ndũmĩrĩri ũthiĩ ũtuĩke mũnabii. Akiuga niĩ ndingĩhota nĩ tondũ ndĩ mwanake. Jehova Ngai atambũrũkirie kĩara gĩake kuma matu-inĩ, akĩmũhutia kanua gake, akĩmwĩra rĩu ũgĩũkĩre na ndũkauge rĩngĩ wĩ mũnini. Tiga kũheana ihoto atĩ wĩ mũnini. Ũkĩra, tiga kuuga wĩ mũnini, nĩ tondũ kuma rĩrĩa warĩ nda-inĩ ya mami wanyu ona ũtanaingĩra nda-inĩ rĩ, niĩ nĩ ndakwĩna, nĩ ndakwamũrire ũtuĩke mũnabii. Ihinda rĩa kinya rĩa kweheria itũmi, itũmi cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tiga kuga atĩ niĩ rĩ, na niĩ ndĩrona harĩa nginyĩte rĩ, ndirĩ ona ciringi ĩmwe. Ĩ nĩ ũramenya igũrũ Igũrũ rĩa kwĩnyitĩra maũndũ marĩa Ngai angĩenda wĩnyitĩre, ti tondũ nĩ wĩna mbeca, ona ti tondũ wĩna hinya, ona ti tondũ wĩna gĩthomo kana ndwathomire, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai no ũhote kwĩnyitĩra. Nĩ ngenaga mũno nĩ Daudi. Daudi augire ũndũ ũmwe, akauga atĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ tũgwĩka maũndũ manene. Ũguo nĩguo Daudi arauga. Daudi arauga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ti tondũ wa gĩthomo gĩakwa, ti tondũ wa meciria makwa, ti tondũ wa mbeca iria Ngai ahete, ti tondũ wa indo kana ũtonga, aca, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Areheria ihũtũ ciothe, ihũtũ cia mĩthemba yothe iria angĩrũgamia na auge ndikũhota gwĩka maũndũ matiganĩte, akauga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na kĩgoco, ona tũgĩũka kũhunjĩrio rĩngĩ, amũkĩra hinya wa Ngai wa gwĩka maũndũ manene o marĩa nginya mũndũ athiĩ arĩroraga akauga ĩ kweri, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ndagũcokerera o rĩngĩ, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria wa Janet rĩ, Tereke njarĩrie mũthikĩrĩria witũ. Kũrĩ andũ matũraga kũrĩa itũra rĩtagwo rĩa Samaria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ, mũrango wa 6 na mũrango wa 7. Andũ acio kũrĩ hingo manyitirwo nĩ mũthamaki wetagwo Beni-Hadadi. Arĩ mũthamaki wa Syria. Magĩũka makĩnyitwo mĩgwate itũra igima rĩa Samaria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuma kana aingĩre Samaria. Na gũkĩgĩa ihinda iritũ mũno nginya gũkĩgĩa ng'aragu. Ũyũ atĩ kĩongo kĩa bunda kĩaumaga cekeri 80. Kĩongo gĩa bunda, kĩongo kĩa ndigiri, cekeri 80. Na ũgakoraga atĩ naguo nacio ngiramu 200 ma mai ma ndutura nĩgetha ciana ithondekerwo ũcũrũ, ciaumaga cekeri 50. Ũcio warĩ ũndũ mũritũ mũno. Warĩ ũndũ mũritũ mũno. Andũ marĩire nginya ciana. Mũtumia arĩire mena mũtumia mũratawe, marĩire mwana kũu Samaria. Ihinda rĩkĩritũha mũno. No mateithirio nĩ aũ? Mateithirio nĩ aũ? Mateithirio nĩ andũ matũraga na mũrimũ wa mangũ, maikĩtio nja ya mũrango wa Samaria. Tondũ mũndũ arwara mũrimũ wa mangũ eragwo ndũngĩhota gũikarania na ithuĩ, ndũngĩhota gũikara gũkũ. Noguo magĩikio nja, maikare hau thutha thĩ wa mũrango wa Samaria hau. Hau nĩho maikarire makĩũrania kĩũria. Na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, Athamaki wa kerĩ, mũrango wa 7 na kamũhari ga 3. Makiuga atĩrĩrĩ, twaikara haha rĩ, nĩ tũgũkua. Nĩ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrona haha. Twacoka kũrĩa rĩ, gwitũ rĩ, Samaria thĩinĩ rĩ, kwĩna ng'aragu, no tũgũkua. No ĩno nĩ kambĩ ya thũ cia Beni-Hadadi. Kambĩ ya thũ ĩ haha. Nĩ kaĩ tũtangĩingĩra kuo? Makiuga reke tuoe ikinya tũingĩre. Aya nĩ andũ ana marĩ arwaru mũrimũ wa mangũ. Ciara nĩ ciatinĩkangĩte. Magũrũ mao matingĩahotire gũkinya wega. No nĩ marĩ na hinya wa Ngai. Magĩcoka makĩhũthĩra hakiri. Makĩeheria ihoto iria mũndũ angĩhe. Tũtikũhota gũthiĩ ithuĩ tũgũkuĩra haha nĩ tondũ twĩna mũrimũ wa mangũ. Makiuga ĩhĩ, reke tũthiĩ, nĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya thũ. Magĩthiĩ kambĩ-inĩ ya thũ, Ngai akĩongerera makinya mao hinya. Ba, nao thũ cikĩigua ici nĩ mbarathi iroka, thũ ciothe ikĩũra, Bishop. cikĩmatigĩra ũtonga. Thank you, Bishop. Ndĩrenda gũkuongerera ndagĩka cigana ũna harĩa harĩa tondũ ithaa tondũ andũ ma request nĩ ũkũrĩkia message ĩyo wega na ũhoe. Alright. Ũguo nĩgetha tondũ tũtikahĩtie harĩa kũrĩha mbirũ. Alright. Nyambe ngwĩ ũhe rũtha hanini tu ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ nake mũrori aikare hau nĩgetha tũcokererie na Bishop Michael Wanderi. No wega gũkũririkania ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩgetha tũrũge tũcokererie, ndĩmũhe ihinda arĩkie message yake na atũhoere wega hatarĩ na ihenya. Baby number yuma 50 70 90. Baby number yuma 50 70 90 account nĩ K. Mũhotani wa ciringi 300,000 wa ithaa rĩrĩ niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ũcio, no andũ akwa harĩa igũrũ reke manjikĩrie mũhotani wa mbeca icio aretwo Rosemary Njoki. Rosemary Njoki, wow, Rosemary Njoki mũhĩrĩga wa Sara nĩguo warĩa mbeca ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Rosemary Njoki na ĩkwĩ raini-inĩ rĩ, ndũreke njaranĩrie na Rosemary Njoki a confirm Rosemary Njoki na njĩra ĩmwe na ũrĩkũ. Rose, wĩ mwega my sister? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Martin wa Janet, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ wa Ngoigwa. Atĩ mwena ũrĩkũ? Ngoigwa. Ngoigwa. Ĩĩ, ndĩ Ngoigwa. Ĩ Thĩka? Ĩĩ. Harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno? Ĩĩ, ndaikio ciringi 99. Ĩĩ, kwa 50 70 90. Maita maigana? Maita merĩ. Maita merĩ? Ĩĩ, tondũ ũcio ngiuma nacio ma. Ngai arokũrathima. Nduma na kĩndũ kĩngĩ? Oi, ngũharĩte ta kĩniũ na no kũgeria ngũgeragia nyone kana nĩ ngũkwamũka rũciũ ma. Ngai nĩoka. 300 me thimũ-inĩ yaku. Akorwo ndĩna mbeca ingĩ thaa ici thimũ-inĩ yaku, Rora thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 300,000. Akorwo uma na kĩndũ kĩngĩ nĩ cikwaga kũingĩra ciothe, na akorwo wĩna kĩndũ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ, 300,000 ciũke thimũ-inĩ yaku o thaa ici. Wenda kũnjĩra ngũhutia matatũ? 300,000 ndũrahutia. Woi, atĩ matatũ rĩu na 50 50 ndanyita icokanĩrĩire. Thimũ-inĩ yaku thaa ici rĩ, tarora ndagĩka cigana ũna nĩ ũkuona mbeca. Thank you, asante sana. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere. Tũgĩcokereria ndĩna mũhotani ũngĩ ũmwe ithaa rĩu rĩngĩ, mũhotani ũcio ũngĩ ũmwe, na ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa kũrĩkĩrĩria ũmenye ndĩna ithagumia kana ndĩna mũini mwendete mũno wĩtagwo Mary Lincoln, ena ithagumia rĩa kũrĩkia tabarĩra ĩno. Ũguo ikara hau harĩa mũico-inĩ. Mary Lincoln, mũini witũ twendete tũgatĩĩa bũrũri wa Kenya, e hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, tondũ ĩno nĩ kesha nene kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7. Twende bureki. Orera, orera, are Jesu. Orera, orera, are Jesu. Orera, orera, are Jesu. Orera, orera, are Jesu. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Babe, what is this? A gift for you. Really? It's a title deed. Maua ni plot. Ũyũ nĩ mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Akili, akili, uyu ni akili, ena thire. Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgwanikie meciria. Enea enyera, e e e enyera, gunea gĩciko, gu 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 gĩciko. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku, u u u u u u, sukuru, sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili, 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 akili. No hena ũndũ ũmwe wa thĩ. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai nĩaranjĩkire rĩu no kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you women rep wa kũrĩa Murang'a Betty Maina ũranjĩra Bishop Michael Wanderi nĩ arakũrathima mũno. Thank you mũno my sister nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ũgĩthĩria andũ othe a Murang'a County. Kũrĩa Facebook twĩ na makĩria ma andũ magana gũthiĩ na igũrũ makenete mũno nĩ kuona Bishop Michael Wanderi ena ciugo njega cia gũtũrathima. Kũrĩa Murang'a oro rĩngĩ twĩ na mũndũ gwĩtwo MCA Grace City. Eh, kũhana atĩa kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ? Na ũmũthĩ aheshimiwa me mĩtambo-inĩ mũno tondũ nĩ nguonete mheshimiwa ũngĩ mũrata wa Kiambu na ndiamenya rĩtwa rĩake rĩa thiha na nĩ ngũrĩetha oro rĩu. Catherine Wanjirũ, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ona mũndũ witũ Alice Njũgũna. Eh, inyuothe kũrĩa Facebook mũrĩ aingĩ mũno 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 ona arĩa maratwĩrorera kũrĩa mamirioni na mamirioni thĩinĩ wa TV nĩ kwĩ namba ya 21182. Ngai aromũrathima Murang'a County, Nyandarua, Laikipia, kũrĩa Eldoret, Gĩtari, Ah, kũndũ guothe kugagwo atĩrĩrĩ Kĩnangobu kũrĩa Maĩ Mahiũ, ĩhĩ Kiambu yothe Ngai aromũrathima nginya kũrĩa Mwandus. Nĩ mũĩ twĩ ndũgũ mũno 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 andũ a Kiambu na nĩ ndĩmwendete mũno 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 ona aruti wĩra othe a Kiambu government. Mũndũ gwĩtwo Eunice wa protocol ndiragĩkuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno gakĩnjĩra Kiambu yothe nĩo marũgamĩrĩire inyuothe na mũgakena mũno na mũgakĩnjĩra Bishop Michael Wanderi a continue na message acoke arĩkĩrĩrie na ihoya rĩrĩa Ngai witũ ekũmũteithia na nĩ atũhoyagĩra tũgakena. Karibu sana Michael, Bishop Michael Wanderi, tuendelee na message yako. Asante. Amen. Tuma rĩrĩ. Yes. Andũ meherie itũmi. Aha. Iria mũndũ eigagĩrĩra. Ehe. Akaga gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Itũmi. Na akaga kwĩnyitĩra. Oye. Na nĩ ndakwĩra o wega ũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ. Yes. Mũgwanja. Kamũhari ga gatatũ andũ makĩũrania atĩrĩrĩ. Yes. Ithuĩ tũigĩtwo haha twĩ cionje. Na tũigĩtwo haha nĩ tondũ we are socially outcast. Nĩ gũteo tũtetwo. Sure. Tũthire. No tũgũikara haha gĩ tũtigũkua. Twaingĩra gũkũ Samaria, gũkũ kwĩna ng'aragu nene. Sure. Twathiĩ kũrĩa kambĩ-inĩ ya thũ tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. No reke tuoe ikinya. Andũ acio makĩoya ikinya. Sure. Nĩ cionje nĩ tondũ nĩ andũ arwaru. Ciara nĩ ndinĩku, moko magũrũ nĩ matinĩku. Oi. Makiuga reke tũthiĩ. Makĩoya ikinya. Ngai akĩĩkĩra makinya mao hinya. Magĩkinya kambĩ-inĩ ya thũ, magĩkora thũ nĩ ciora. Tondũ thũ ciaiguire nĩ mbarathi iroka. Sure. Magĩtiga thũ, igĩtiga kambĩ, igĩtiga gold, igĩtiga kĩndũ gĩtagwo silver, igĩtiga nguo, igĩtiga irio, igĩtiga mĩtu ya mĩthemba yothe. Sure. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga andũ aya ana aya matetwo nĩo macokire kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Yes. Makĩringaringa mũno na hinya, makĩra andũ ũkai mũtigetĩkĩre gũkua. Kwĩna mũtu, nginya mũtu ũrĩa wa goro na mũtheru, kwĩna mũtu. Acio nĩo mateithirie itũra igima. Sure. No ũkorwo wĩiraga we, no kehe gĩtũmi nĩ tondũ maybe kwĩna kawathe wĩnako. Na no ũkorwo nĩwe Ngai arorete ũteithie famĩlĩ yaku. Au mũno. Nĩwe Ngai arorete ũteithie itũra igima. Ngai. Nĩwe Ngai arorete ũteithie ciana iria ciothe ikũrigicĩirie. Na no ũkorwo nĩ wĩhete gĩtũmi. Ma. Ndoka tweherie itũmi iria ciothe twĩigagĩrĩra. Na ũkaheana atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria ndũgame mwanya-inĩ. Ngĩrĩkie nĩgetha ndĩmũhoere rĩ, Yes. tondũ nĩ ndaheo ihinda rĩu rĩ. Ta thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Esteri inya kamũhari ga ikũmi na ithathatũ. Yes. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩ andũ arĩa othe metagwo Ayahudi marĩ Shushani ngome nĩ kũninwo maninagwo. Yes. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga Mordekai agĩtũmanĩra mũndũ wĩtagwo Esther. Akĩmwĩra Esther, nũĩ kana ũhikĩte na ũgakorwo wĩ that position kwa ihinda ta rĩrĩ nĩgetha ũhote gũtũhonokia. Nĩ tondũ mũthenya nĩ mũige witũ ithuothe wa kũninwo. Sure. Esther, kũrĩ gĩtũmi ona kĩmwe ũngĩrũgamia wage gũtũhonokia na gũtwarĩrĩria he mũthamaki. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga kamũhari ga ikũmi na ithathatũ. Esther agĩtũma na akĩra Mordekai, thiĩi mwĩhinge Ayahudi othe thikũ ithatũ, na niĩ nĩ ngwĩhinga thikũ ithatũ, niĩ hamwe na arĩa othe mandeithagia. Ndũcoke oho, niĩ nĩ ngũthiĩ mbere ya mũthamaki, onokorwo nĩ mũgarũ na watho, okorwo nĩ gũkua ngũkua ngue. Akĩeheria itũmi cia mĩthemba yothe, Akĩrũgama mbere ya mũthamaki na ũhotani ũkĩonekana. Eheria itũmi ciothe mũtumia ũyũ, eheria itũmi ciothe mũthuri ũyũ, eheria itũmi ciothe. Tiga kwanyu kuga nĩ mwarumirwo, okorwo nĩ mwarumirwo thiĩ kĩgongona-inĩ. Eheria itũmi ciothe, tiga kuga ndũrĩ mũthomu, ũmenye ona andũ arĩa aingĩ mũno mathiĩte na mbere ti athomu. Eheria itũmi icio ciothe, eheria itũmi cia kuga we ona tũngĩhota kũhũra saini no no ũhote gwĩkĩra kĩrore. Eheria itũmi cia mĩthemba yothe na Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũguo ũrenda Ngai agwĩkĩre. Ngai nĩ agũkwambararia gĩkĩro na nĩ ũkwĩnyitĩra. Eheria itũmi cia gũkorwo atĩ rĩu we wĩ mũkũrũ mũno, wĩna mbuĩ, wĩna kĩhara, nĩ ũthiĩte mũno na mĩaka. Ndakwĩra o wega, Joshua erirwo, nĩ njũĩ wĩ mũkũrũ mũno, no nĩ gũtigarĩte matũra ma kwĩnyitĩra. Mũtumia ũyũ, nĩ tũĩ wĩ mũkũrũ, ona nĩ tũrona wĩ mũkũrũ, tondũ kũringana na kĩbandĩ wĩ mũkũrũ, no nĩ gũtigarĩte matũra na maũndũ ma kwĩnyitĩra. Ngwenda gũkũhoera nĩgetha Ngai akũrathime. Ona ndũgetĩkĩre onokorwo nĩ ndwari, ndũgetĩkĩre ndwari ona ĩmwe ĩgũcokie thĩ, tondũ Jehova Ngai nĩ ahonanagia. No ngwenda gũkũhoera meciria maku, mũtũrĩre waku, weherie itũmi cia mĩthemba yothe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai na hingo ciothe twagwĩta nĩ ũtũiguaga. Ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ona mwĩroreri, Jehova Ngai wa Isiraeli, itũmi ciothe irũgamĩtio andũ aku makaga gũthiĩ na mbere, makaga kwĩnyitĩra magai marĩa Jehova Ngai wa Isiraeli ũmaharĩirie, nĩcio tuokĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ici irũgamĩte ta thingo andũ aku makaga gũthiĩ na mbere, ndahoya iromomoka o ta thingo cia Jericho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya kumania rĩu, Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndahoya o ta ũrĩa Daudi augire atĩ kũgerera kũrĩ we Mwathani na kũgerera kũrĩ hinya waku nĩ tũgwĩka maũndũ manene. Ndatha Mwathani Jehova Ngai igũrũ wa hinya waku igũrũ wa mũthikĩrĩrio na mwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na kumania rĩu reke kũgĩe andũ mekwarahũka, ndungata cia atumia, reke kũgĩe ndungata cia airĩtu, reke kũgĩe ndungata cia athuri ona anake makwarahũka na kwĩnyitĩra magai marĩa Jehova Ngai wa Isiraeli ũharĩrĩirie, na mũno makĩria igũrũ rĩa mwaka ũyũ wa 2023 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakĩhoera arĩa othe arwaru, Mwathani, ũmahonie mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩ tondũ we wĩ mũhonania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathĩrĩra andũ aku ũhotani mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamathĩrĩra kwaramĩrwo nĩ mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathĩrĩra Mwathani Jehova Ngai andũ aku kwambarara gĩkĩro kĩngĩ, nĩ tondũ we wĩ Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Amen. Thank you, Martin. Nĩ ndakena ona niĩ. Asanti. Rĩu ndikĩũĩ namba ĩrĩa ũmeraga matũme message ũmũthĩ nĩ ũkũririkana. Twĩraga andũ matigatũhũrĩre mũno, no mandĩke message. Mũndũ wothe wĩna ihoya angĩenda tũmũteithĩrĩrie, namba yakwa nĩ 0721 64 3538, 0721 64 3538. Asanti. Kĩgongona no harĩa Kiambu. O kũrĩa Kiambu. O harĩa tent-inĩ. Ĩni, ĩni. Harĩa government mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Nĩ mũthenya ũmwe, ũtukũ ũmwe. Ĩtũti. Nĩ tũgũka hau keca nene mũno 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 mũno. Na nĩ tũgũkena mũno. Rĩu acirika a kanitha wa CFF matige kuga matitũmũmicaga kũmuona rĩu life life, tondũ tũrehagĩrwo bishop no ithuĩ tũtikuonaga life life. Nĩguo, nĩguo. Onawe oka gũkũ, bishop ahunjie nayo tũnengererie rwĩmbo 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 rwĩmbo. Nĩ ngũka kũu mwaka ũyũ, bishop. Karibu sana. Na tondũ nĩ Karibu sana. twendete kanitha ĩyo na nĩ tũkwendete, tũkenda acirika, nĩ tũgũcera kũu twĩta timu ya Kameme na Kĩgoco. Asante. Asante sana. Wow, wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tuma na Bishop Michael Wanderi ithaa rĩu rĩa mbere, na ciugo icio aria ndikuongerera kana kũrutaruta. Ĩyo nĩ ndungata ya Ngai njĩtĩrie maguta, na nĩ ũĩ atĩ nĩ makũna ciugo ici aragia nĩ ciugo itũteithĩtie mĩtũrĩre-inĩ, na nĩ mũndũ ũkoretwo mwaka ũcio wothe wa 2023 agĩũka haha. Ona mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana nake na njĩra nene mũno, agoka haha akarĩa ciugo ta icio, agatũhoya nĩgetha bũrũri witũ ũgakorwo ũrũgamĩte, tondũ ndungata cia Ngai irũgamĩte handũ maũndũ nĩ magĩraga, maũndũ nĩ macenjagia. Asante sana. Ngũririkanie na rĩu ithaa rĩrĩ 300,000 ciĩ haha, 300,000 ciĩ haha. Ithaa rĩa mbere ndanengereria mũndũ wa mbere, ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ya ici mbeca 50 70 90, 50 70 90. Akaunti nĩ K, akaunti nĩ K, akaunti nĩ K. Ĩka ũguo na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya, ũnjikĩrie ciringi 99. Niĩ nani Martin wa Janet ngũkũmbũra 100,000 rĩa 50, 300,000 ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩ ĩti igana rĩa 50 mũndũ aheana double matatũ. Eh, tageria mũnyaka ũyũ. Ona kĩrĩndĩ bado. Ona credit ndiraheana no rĩu ithaa rĩrĩ ngiri magana mau. Matatũ. Mau. Thimũ ndĩngĩmaka. Thimũ nĩ kũmaka. Naigua nginya ya rũcinĩ ĩmakire harĩa. Ĩmakire. Ĩraiga ndĩranyutia matatũ. Atĩ matatũ ndĩrĩ yaikĩrio. Ahota gũthiĩ Na thoko. angĩkorwo ma ndĩrĩ yaikio, tetĩkio ũmũthĩ Nĩ Ngai. atĩ Ngai no oke na acere. Gwĩtĩkia nĩkuo kĩndũ gĩa bata. Paybill number nĩ 50 70 90, account nĩ K. Tũma maita maingĩ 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 nĩgetha ndagĩka ici itigarĩte nacio ciĩhande thaa cigana, thaa 6 ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici, na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa Reverend Maina wa OTC nĩ amũgeithia. Yes. Araiga geithia njamba icio Mũno. Na nĩ amwendete mũno. Thank you. Na mũndũ gwĩtwo wa pa wa kũrĩa banana rĩ, araiga mũgeithĩke. Twageithĩka mũno. Mr Fresh nĩ amũgeithia. Kabisa. Ah, mũndũ gwĩtwo Reverend Maina, Maina wa kũrĩa Naikuru aranjĩra nĩ mũkenu mũno mũno Amen. nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na message nĩ nyingĩ mũno kwĩ namba ya 21182 arĩa mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ona mũini wĩtagwo Maina Kwenjwo rĩ, Yes. onake ndakĩmũgeithia. Kunyolewa. Maina Kwenjwo kunyolewa. Yes. Hana ndangĩka atĩa? Ndangĩrĩra. Atĩ onokorwo nĩ ekũrĩra. No arĩrie nĩ ũndũ wa matatũ. Ĩĩ, no Nĩ ũndũ wa arĩrie. ngiri magana mau Matatũ. Hana no arĩrie nĩ gĩkeno. Ĩĩ, kĩa matatũ. Kĩa Eh, thank you Maina, mũndũ gwĩtwo Maina Kwenjwo. Na nĩ mwagithio nĩ Pastor Mwangi Sakayo. Kabisa. My brother. Yes. Ngai arokũrathima, na nĩ njũĩ Pastor Mwangi Sakayo ena ũthoni mweri 11. Nĩ agathiĩ kũrĩha thirĩ. Yes. Pastor Mwangi Sakayo na kanitha wa Kamũtĩ-inĩ Priesthood. O mũthenya ũyũ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩrathimwo. Na nĩtũkwendete. Sunday nĩ wahunjirie wega mũno tũkĩrathimwo. Ona Friday kesha andũ marakũmisi ũke rĩu, ũke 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 nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩmwĩrire twĩna Apostle cia Njenga. Kabisa. Nĩ eharĩrĩirie mũno, nake nĩ mũtumia twendete tũkamũtĩĩa. Ena kiugo gĩakue. Ndungata ici nĩ mũciendete mũno mũgacitĩĩa. Harĩa tũkĩrĩkĩrĩria mũico twĩna mũini wĩtagwo Mary Lincoln. Ah. Kululela hau. Kululela hau. Okire na kamũraini. Nona Mary Bibilia ĩrĩa nayo harĩa. Nona Mary. Gũkurĩra. No muona harĩa ũrĩ na Bibilia thaka. Ĩĩ. Aranja tũmĩharia kurũrĩire gũkurũrĩra gũkurũrĩra. Yes. Nĩ andũ aingĩ mamenyerete o mũini etwo handũ nĩ kũhonjiwa. Ĩĩ. Atĩ waimire kũ, ũinaga atĩa, Challenge. challenge iria ũhĩtũkĩire. Nĩ warĩaga mwĩ thukuru. Mary Lincoln ciugo icio, ciugo icio atũinagĩra rĩ, no acitukanie na acitue kĩhunjio. Exactly. Mwaka ũyũ wothe wa 2023 Yes. tũgũtũra tũririkanaga. Amen. Arĩa mwendete Mary Lincoln taikarai o hau harĩa mũico-inĩ mũhorere mũigue maũndũ merũ mekwagĩra. Ciringi 1000 rĩ, Apostle Job rĩ. Yes. Credit kĩha? Atĩrĩrĩ, credit kĩ Nĩgetha haha. tũine rwĩmbo rũmwe tũingĩrie. Credit kĩ haha. Aha, rora andũ, rora andũ no monie credit icio. Credit kĩ Na haha. nĩndona nĩ wa kĩrũndo kĩa mbere, nĩndona nĩ wamba waneana. Kĩrũndo kĩa mbere ndĩgĩchetete. Gĩthimo-inĩ cia andũ. Na andũ nĩ akenu. Ndĩrona ũguo. Tondũ ndaikara harĩa rĩ, tokũmatũmĩra. Ndĩrona ũramaikĩria. Ngiri ng'ima credit. Ah, ona he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndiretĩkagia atĩ ngiri no ĩingĩre credit. Anjĩra thank you mũno na gathimũ akwa nĩ kabambe. Atĩ gathimũ akwa nĩ kabambe na kaingĩra ngiri. Gatinahora. Ndarĩ aigua ũguo na ndarĩ ona ũguo. Ti itherũ andũ aya. Ti itherũ andũ aya nĩ ũmendete. Ngai aromarathima. Amen. Mareka atĩa? Rĩu marathiĩ kũrĩa thimũ-inĩ ciao, ũkoya thimũ yaku ũkamiminda harĩa ha message. Ũkahihinda namba star 811 star 335 hash, ũkaigua rwĩmbo rwaingĩra thimũ-inĩ chibi, na ithuĩ tũgagũikĩria ciringi ngiri ng'ima credit ka. Wona yaingĩra rĩ, rĩu tũtũikĩrie na haha 0723 848 na 3 ũkaingĩra haha. Ndũrang'ong'ora. Namba nĩ 0723 328 846. We we we. Agatũikĩria na haha 0723 328 846. Atĩ ndũ. Kogũthioma. Ũratũikĩria message kwĩ namba ya 0723 328 846. Yes. Wekĩra wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo ndũkandige na henwa. Rĩu mũndũ gwĩtwo Reverend Maina, Reverend wa Gondi rĩ, Kuria Gondi rĩ, already ũmũikĩrie. Ũcio no mũhaka ũmũikĩrie already. Nĩ atũmĩte message yake. Na ũmenye ti kĩmenyano nĩ mũndũ ũrĩa ũratũma. Ĩĩ, ti atĩ nĩ tũwaine. Namba nĩ ĩroka haha. Yes. Tũkamenya nĩwe. Ĩroka haha. Wĩkĩrio credit. Kemwerekera wakwa kuone. No na ndũkahũre namba ĩyo. Bata nĩ ũtũme message ĩyo kũrĩ namba ĩyo ndakwĩra. Asanti. Kemwerekera akuonererie ũtũcokererie. Shabiki ma Martin wa Janet aka mũndũ aka mũkũrinũ, ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo gũthengerera nja-inĩ ciaku ndĩnogoci ithe mũtu mũhinyu ingĩkũmandĩra-kĩ ona ndirahũge ndirĩ yũkĩogoci mwene nyamũ iria noru cirĩrĩma-inĩ ũngĩhũta no ũnyite ĩmwe yacio ũthĩnje huria wĩhũnĩrĩrie na njogu. Oya thimũ ũhihinye star 811 star 335 hash. Arata aku maigue rwĩmbo rũkĩina rũtuĩke irio ciaku warĩa wahũna ndũkandige na henwa. Haya, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ndĩramenyithio namba ĩyo ũraikia message, ndũkahũre na ũikie message. Na Pastor Ben wa kũrĩa Karatina, nĩ wega kũririkania aikari othe a Karatina atĩ mweri 24 mweri wa ĩtatũ tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kanitha-inĩ ũrĩa Pastor Ben ahunjagia. Na nĩ wega ũndũmĩre kanitha ũcio nĩgetha ndĩgũtangathe haha harĩa hetagwo Karatina. Ũguo mũikari wa Karatina, mũikari wa Nyĩrĩ, mũikari wa Mathioya, mũikari wa Othaya, mũikari wa Murang'a, tondũ no gũkĩra tũgacemania harĩa Karatina, kesha nene mũno mũno kwa Pastor Ben. Tũgakorwo live Kameme TV na bandi ĩno, tũgoce Ngai na twambararie Ngai. Aikari a Karatina, na nĩ njũĩ Reggie nĩ agoka na wa ngũkũ tondũ wa deputy wa president tondũ kũu nĩ kwao. Oh, ĩĩ. Reggie no nginya akagera hau. Ĩĩ, mũgathe. Mũgathe. Riggy G. Riggy G ũcio rĩ. Hwaĩ-inĩ ũcio tũgakorwo nake. Nĩ nginya oke kesha. No nginya oke we moko na igũrũ atũhoere. Ĩni. Rĩu ndĩramenya atongoria othe a kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ County nginya wa ngũkũ wa ngũkũ. No nginya agagĩũka. No, Mũndũ gwĩtwo ngũkũ. Mwangi. Tũtũnengerie nyĩmbo igĩrĩ iria wĩ nacio tondũ njũĩ Mwangi rĩu nyĩmbo ĩna nyingĩ mũno. No rĩu tũnengererie igĩrĩ nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩyo ĩngĩ na yũke. Ithaa rĩa ithaa kumi rĩa kerĩ. Rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe wakombanirie. Gĩtiriganĩirwo ũrarutire. Nĩ wĩra mũnene niĩ nyoneke, nĩwonanirie wendani na tha, nĩ mũrũgwa gĩkuũ mũtĩ igũrũ. Nĩ wendo tũcio ngĩrĩananie. Nĩndigane na njathĩke, nĩnangerie na kĩo kũgarũra ingĩ, ngoro cio igũcokere. Gĩkoro nĩenda gwĩka wega. Ĩno mwĩrĩ ndũkoragwo hinya, rĩrĩ nĩrĩo ya ndoya, ndũkanduĩre na maraka. Ririkana tha ciaku nyingĩ. Ĩno wendo ũrĩa ũhumbagĩra mehia, Mwathani wakwa ũnjirithia nĩwe, na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha. Ũhoro wanakinya hau niĩ. Nĩngwenda kũgwa moko-inĩ maku, nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu, ũrĩa wendire Iburahĩmu. Nĩũĩ merirĩria makwa. Nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ, ngĩgũtungatĩra na ũigue wakwa, wanyama hamwe indo iyoete. Ũhoro wanakinya hau. Nĩngwenda kũgwa moko-inĩ maku, nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu, ta ũrĩa wekire Iburahĩmu. Nĩũĩ merirĩria makwa. Nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ, ngĩgũtungatĩre na ũigũyo wakwa, wanyama hamwe iria iyoete. Ngai. makĩria. Sikiza wewe. Yeah. Wewe. Aha. Hey. Hey! Yeah, no. Hallelujah. Ĩ nĩkĩ kĩngĩ andũ mendaga? Hallelujah. Hallelujah, Jehova. Ũmũthĩ nĩ matatũ. Eh, magana. Ha matatũ. Rũciũ nĩkĩo gĩkeno kĩnene ũũ. Hallelujah. Na ũmũthĩ, na reke ngwĩre. Ona tiga matatũ. Kĩrĩndĩti kĩa ngiri. Na kĩrĩndĩti kĩa ngiri. Ngwĩciria nĩkĩo andũ makenirio ũguo. He mweci mwe kũrĩa Naikuru ĩ. Ĩ. Wĩtagwo Mũtonyi. Mũtonyi. Atĩ anjĩra already nĩ njĩkĩrĩte. Ah, nĩ ũkũmũikĩria. Ĩ atĩ no nginya mũnjikĩrie. Ũcio mũikĩrie. Mwĩra ngoje hapo tu. Haya. Tonyi. Rĩu rĩ, ah, kwa Pastor Ben rĩ, ũi, nyuma mweri wetatũ, kumbe nĩ mweri ũyũ tũrĩ. Ĩ 24. 24 ya mweri ũyũ Ĩni. nĩguo tũgakorwo Karatina. Yes. Ũguo nĩ kuga twĩna Friday ĩno, Na ĩyo ĩngĩ. ĩno ĩngĩ. Twĩna Ĩrĩa ĩngĩ Friday- nĩ yarĩ? Twĩna Friday ya mweri ikũmi. Ya mweri ikũmi na ikũmi. Twĩna ya 17. Na ya 7, nĩ ya 17? Ĩĩ. Twĩna ya Ũguo 17. twarĩkia ya 17. Friday ya gatatũ. Friday ĩrĩa ĩngĩ rĩu ya gatatũ. Yes. Tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe. Ah, kĩangwaci. Kũrĩa ta njĩra matũkinyĩra na andũ a Karatina. Ma ma ma. Andũ a Karatina nĩ 50 ya karatasi. 50 ya karatasi nĩ ĩkaingĩha. Watu wa Karatina hoi. Nĩ chau. Nyĩrĩ hoi. DNA. Mũndũ no ngũkũ nĩngenda kuona mũthuri No wa ũcio. ngũkũ. Ĩ mũthenya ũcio nĩ oke tu. Wa ngũkũ goka keca ĩyo. Katangĩũka nacio. Eh? Oke na Na tũ- ngũkũ na ici. gĩ- na kĩrehere bandi ngũkũ. By the way, Nĩgetha twĩtĩkĩre. njigua ngũkũ nĩ nyingĩ. Tũtirĩ aingĩ tũrĩ anana. Tũrĩ andũ igana ũna. Nĩ tũkahĩtũkĩra hau ũguo. Mweri mĩrongo ĩna inya. Mweri ũyũ tũrĩ February. Yes. No wa ngũkũ. Wĩ kurũrĩra. Atĩ nũ? Ũkurũrĩre. Oh. Tũgathiĩ kũrĩa Karatina. Kanitha ũretwo atĩrĩrĩ. Blessed Nation Assembly. Blessed Nation Assembly. Yeah, Blessed Nations Assembly. Amen. Karatina. Kanitha ũcio nĩguo tũgathiĩ ũrĩa ũhunjagio nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Pastor Ben. Yes. Aikaria Karatina Nyĩrĩ kara guothe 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 nginya harĩa kĩrĩ Kagochi. nginya harĩa hendagio mũcere. Ĩĩ. Mũkambata kũu. Matiambate cagana Mũtũraga yothe. mũriragĩria kĩgoco gĩa kameme. Na kĩbingoti. Atĩ gĩgo kĩbingoti. Kĩa ngwacĩ. Na kĩa ngwacĩ. Yes. Aha. Na nĩ ngũhopu nginya nĩ tũgũkorwo tũkĩtangatha nginya na Kameme FM na Kameme TV Yes. nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre wega. Ũnyite. Ũguo aikari othe a kũrĩa Karatina Aihwagi. tũgacemania tũgacemania. Ngwĩciria tondũ mweri 17 bado mweri wa 3 ningĩ tũgakorwo kũrĩa Bethsaida. Kũrĩa Watalam. Watalam. Nake mũkũri no gwĩtwo Reverend Reverend Dani wa Mariamu. Wa Mariamu. Nĩarĩga kũgeithio. Arutĩte magũrũ ngũnia ĩ. Nĩarĩga kũgeithio. Moru nawe. Makĩgaithĩrio. Eh, ĩni. Rĩu mweri cigana? Mweri 17 tũgakorwo St Andrews. Haya. Sunday ũtukũ. Haha rũgongo. Tũkamemere kĩmwe kwa ĩmwe kuma St Andrews. Kameme TV, Kameme FM. Ũguo tũtigakorwo na kesha atĩ Friday nĩ tũgakorwo na kesha. No handũ ha mũthenya rĩ, Ũtukũ. Acirika matinda kanitha kanitha ũtukũ tũcemanie kũrĩa St Andrews. Tũgũconfirm wega. Haya, gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩra ũkũmenyithia atĩ gũkũ message nĩ nyingĩ mũno na Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩrĩa tũingĩrie Apostle Teresia Njenga na no gũkũririkania atĩ ciringi 300,000 ciĩ haha gwĩ paybill number ya 50 70 90 50 70 90 ithaa rĩrĩ ngũgũikĩria ngiri magana mau 3. Ngiri magana mau 3. Ngiri magana mau 3. 3 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ngũikĩrie ngiri magana mau. Ĩritũhe. Ngiri magana mau. 3. 3 3 3. Ĩritũhe kũritũha. Kũritũha kũritũha. Kabisa. Na nĩ ũgerie mũnyaka ũyũ ihenya ũmũthĩ njĩrirwo Martin tondũ wa ũrĩa macambĩki makoretwo me maingĩ na koguo Eldoret, Laikipia, Kirinyaga, by the way, na tũgĩthiĩ Kirinyaga, Kirinyaga twĩ macambĩki maingĩ mũno. Nĩ tũrathiĩ. Kũrĩa Kirinyaga kwa mũndũ wĩtwo Job rĩ, Nĩtũrathiĩ. tũgũka rĩu we wĩ hau ũguo 50 70 90 account nĩ K harakisha nĩgetha nake Apostle Teresia Njenga akiuga arĩkĩrĩrie message yake akiuga nengererie Mary Lincoln mwaro tondũ mwĩrĩ nĩ woroga kũhinga gũtirĩ kĩndũ kĩa bata nĩ kwambĩrĩrio nĩ maguta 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 tũkarĩkĩrĩrio maguta ma ũini, maguta ma ũini ningĩ magatũhe kiugo rĩu gĩa kũrĩkĩrĩria. Agatiga maguta ma magatiga ma maguta maya mothe magatiga marathima mũini ũcio na magatiga matũrathima. Tũkaigua tũrĩ arathime. Ĩno nĩ keca ya mwanya mũno. Keca ĩtwarithagio nĩ Ngai ĩno ĩno ti mũndũ ũtwaraga. Hallelujah. Ĩno ngiuga nĩ warandereba we atĩ we wĩ hau atĩ nĩ ndĩ atĩ akandĩratwari ĩno ĩtwarithagio nĩ Ngai. Ũkũgwa tuothe. Nĩ ũkũgwa ku ĩno nĩ ya Ngai rĩu Ngai aramĩtwara ũguo na nĩguo ĩhana ona twoka kwanyu tũkamĩtwarithia ũguo tondũ nĩ Ngai ũtwarithagia ũguo ĩno. Maũndũ magakorwo marĩ mega na kũririkanie 1000 nĩ tũragwĩkĩrĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tũragwĩkĩrĩra 1000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku we ũsupportaga ministry ya Martin wa Janet. We wendaga ũini wa Martin wa Janet ũthereme, we ugaga rwĩmbo ona kana rũrĩkũ rũgũka rwa Martin wa Janet Na ũgekĩra. rwĩ rwerũ kana rũkũrũ nĩ ngũsupport mũndũ ũcio wa Ngai. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Rĩu nani katũkaga na arata akwa makanjĩra credit gĩa ciringi 10,000 10,000 10 andũ atatũ andũ 30. Na andũ 30. Andũ 30 mekĩrĩre. Icio nĩ 30,000. Ĩ nganeo nĩ mũndũ akanjĩra thiĩ thiĩ o mũndũ credit kĩa ngiri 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 arĩa megwĩkĩra rwĩmbo rwĩtagwo ndũkandige na henwa na ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash star 811 star 335 hash. Weka ũguo ũndũmĩre message kwĩ namba ya 0723 328846 ngũikĩrie credit gĩa ciringi 1000. Reke mwerekera wakwa kuonererie nĩgetha tũcokererie na ndungata ya Ngai egwĩtwo Apostle Teresia Njenga. My producer ndikĩũĩ kana nĩwona rũgambi rũu. Ah, basi ndĩraigua nĩ rwarũgama hanini reke nĩ rũgũka nĩ rũgũka nĩ rũgũka ĩno nĩ macini ciakĩtwo na moko ma andũ. Bas no weka ũguo tũme message ĩyo kwĩ namba ya 0723328846 ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash star 811 star 335 hash. Asante sana tugatĩkana mũno tũkagoca Ngai nĩ gũkorwo na ndungata oro rĩngĩ mũthenya wa Friday yarĩ hamwe na ithuĩ na ĩgĩtũrathima na ciugo cia hinya mũno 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 na ngĩthimĩra ũguo na roho wa Ngai ũkĩnjĩra mũndũ ũcio arĩ na kaũndũ kangĩ ekwendaga kũrutũrũra ena kaũndũ thĩinĩ wako ekwendaga kũrutũrũra. Mathaa mathira. Mathaa magĩthira tondũ tũgũ tũthiaga na mathaa. Haha ta rĩu tũkĩrĩkia rĩngĩ Mary Lincoln nake oke gũkũ tũtwarithagio nĩ mathaa. Nĩguo. Ngiuga mũthenya ũyũ ũngĩ Friday ĩno ĩngĩ rĩ mũciĩ ũyũ nĩ wake. Due to public kĩgongona demands. Gĩkĩ nĩ gĩake. Twanathi gwake tũkaranga kĩgongona rĩu tũkahoya. Agatũrathĩra. Agatũrathĩra tũkarathimwo. Na ndĩreciria mũthenya ũmwe wa mũthenya tũkũmũtwara harĩa mwĩki kĩharo-inĩ kĩa mwĩki hau ũguo kĩu kĩnene ũguo twĩte andũ a mwĩki kuma kũu guothe moke hau tondũ maranjĩrire tũrehere apostles cia handũ gũtira tũgĩthiĩ kasarani rĩu rĩ tũrehere mũthenya haha mwĩki Sunday ĩmwe tũtinde hau hwaĩ-inĩ harĩa maji harĩa maji mazuri rĩu nĩ ndakinya riboti atandũ arĩ haha rĩ karibu sana apostle cia njenga Asante sana Martin. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. nĩ woka rĩngĩ Nĩ ndoka rĩngĩ. Tũkwendete mũno. Asante. Na message nyambĩrĩirie gũciona o thinacara. Nĩguo. O rĩrĩa njĩkĩrire post kũmera nĩ ũroka. Yes. Kameme TV nayo nĩ ndaigire Friday. Yes. Rĩu message nguonagwo makĩnjĩra ndungata ĩrĩa waigire nĩ ĩroka no ĩroka. Yes. Ĩrĩa yatwarĩirie ciugo njega mũno ya mũhĩrĩga wa Sara. Yes. Ĩrĩa ĩhunjagia harĩa synagogue. Ndamera ĩĩ nĩ ĩroka. Asante. Nĩ tiwe rĩu. Nĩ niĩ haha. Karibu sana. Asante sana Martin. Yes. Na timu yaku yothe. Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ mwatũgocithia twaigua kinya igũrũ nĩ rĩahingũka. Ngai arogocwo. Na twaigua twarathimwo mũno. Amen. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Ngeithie mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga. Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani Kasarani harĩa handio na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Martin nĩ ngenete nĩ ithenya rĩrĩ rĩngĩ ũraheire njoke gũkũ thiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai agwĩke wega. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩgongona ona gũtũhe ihinda rĩa gũkorwo mbere yaku ĩtĩkĩra gũtũrathima mwathani kiugo gĩkĩ gĩkĩrekereria matũ-inĩ ma andũ aku reke kiugo gĩkĩ kĩhonie na kĩohore na gĩtangathĩre kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mũkenu na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩrathingĩraga andũ tũrĩ o mweri-inĩ wa mahoya tũtirĩ tũrauma kĩrĩma-inĩ na mũthenya wa Jumaa rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro wa mahoya na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ Thaburi kĩ Jakubu 5:16 kinya 17 na 17 ĩkauga atĩ Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ no akĩhoya na kinyi Ngai akĩigua ihoya rĩake akĩhinga mbura mĩaka 3 na nuthu. Bwana asifiwe. Gũkĩaga kura. Ĩ gũkĩaga kura mĩaka 3 na nuthu. Na ngĩenda kwambĩrĩria kwaria kiugo kĩu nĩkĩo ngwendaga gĩkorwo kĩ mũthingi witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya tũgĩthiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩratũmenyithia kwĩ maũndũ ithuĩ tũrĩ andũ matũmaga kana tũragwo nĩ hinya tũgeciria andũ arĩa mahoya makaiguo nĩ andũ angĩ tũgeciria andũ arĩa mahoya makaiguo mena ũndũ wao mwanya no Bibilia nĩ ĩrauga Elijah arĩ mũndũ tawe naniĩ akĩhoya na kinyi mbura ndĩkoire na mbura ndĩigana kura. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na topic itũ maũndũ marĩa magiragĩrĩria andũ mahoya mao maiguo. Ĩĩ nĩ tũhoyaga na rĩmwe ũkaigua mahoya matiraiguo ĩĩ ũkaigua matiracoka ũkaigua ta igũrũ rĩhingĩte Ũkoria ka kwĩna nĩguo. mĩrango ya cuma kũrĩa igũrũ andũ makarigagwo nĩ kĩ na ngĩthiĩ na mbere ngwenda gũthoma kiugo kĩa Akorintho wa mbere 2:13 Akorintho wa mbere 2:13 atĩ maũndũ macio tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ no twaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ roho tondũ tũtaragĩria ũhoro wa kĩroho ũrĩa tũtara ũrĩa tũgũtarĩria andũ arĩa marĩ na roho. Ngai arorathima kiugo gĩake. Amen. Atĩ maũndũ maya tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ no twaragia nĩ ciugo iria tũrutĩtwo nĩ roho tondũ tũtaragĩria ũhoro wa kĩroho rĩrĩa tũgũtarĩria andũ arĩa marĩ roho. Arĩa marĩ roho. Ĩĩ. Rĩrĩa tũkũmatarĩria. Ĩĩ ti andũ othe. Ũguo ti othe. Ĩĩ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa roho. Ngai tũteithie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra bũrũri-inĩ wa mahoya nĩ kũbataranagia kiasi kĩa roho nĩ kũbataranagia ũmũndũ ũgathira hanini ũmũndũ ũkaigwo thĩ hanini nĩgetha tũkaingĩra bũrũri wa kĩroho tũkaigua nake Ngai ũrĩa aroiga. Kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ũraranĩria na Ngai nĩ wagĩrĩirwo nake kũmũhe space akwarĩrie na Ngai tondũ nĩ roho atwaragĩria thĩinĩ wa roho atwaragĩria thĩinĩ wa roho na nĩ kũrĩ maũndũ atũrutaga na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ndaririe maũndũ marĩa atũrutaga na ngĩaria ũndũ ũmwe wa gũcokia ngatho nĩguo ndarĩkiri naguo ngiuga nĩ kũrĩ andũ nĩ mahoyaga No matirĩ ngatho thĩinĩ wao. Makaga ngatho. Ĩ matikoragwo ngatho. Gũtirĩ Ngai- ũndũ. ĩ, Ngai akamwĩkĩra maũndũ maingĩ. My God. Ngai akamũgeria ikĩro nyingĩ. Ngai akamũhonokia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Aha. No mũndũ ũcio rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ ngatho. Ngai. We no gũ complain. Wĩra wake Na nĩ ĩyo nĩ kũnegena. ĩ, ĩ, na ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩhindaga mahoya ma mũndũ. Ngai. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩhingagĩrĩria mahoya ma mũndũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũcelebrate-aga ũndũ mwega. Ĩ tondũ ona akĩingĩra mbere ya Ngai aingĩraga na mĩario bani atĩ mwathani ta rora ũrĩa warathimire Martin. Rora ma Na mwathani. ũririkane arambĩrĩirie kũina o Oro mũthenya rĩu, ũngĩ. ndĩ o haha mwathani. Nĩ kamwana kanini. Ũkambia gũtetia Ngai ũguo. Mau nĩ mahoya ma ũhoyaga- mũndũ. Ũhoyaga na mũndũ. Ĩ mũndũ ũcio arahoya na mũndũ kinya Ngai. aragweta mũndũ mbere ya Ngai. Ta rora mwathani Martin ũrĩa mũrathimire nĩ kamwana kanini arangorire haha. Ima. Na niĩ mwathani ndũrĩ ũranjoya. Ũgakora mau nĩ mahoya ma mũndũ. Ma gũteta. Ĩ ma gũteta kũu ti kũhoya kũu nĩ gũteta. Ngai. Ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ ngatho ona ndangĩona Ngai nĩ amũigĩte muoyo. Ona ndangĩona Ngai nĩ amwĩkĩire maũndũ mega. Sure. Ũgakora mũndũ ũcio mahoya make mothe maiyũire complain. Ngai. Na nĩho arĩa ndoigaga atĩ ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe onaga kĩega. Aha. Ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe onaga kĩega. Nĩ arĩa merirwo no ngĩcurĩrio nyamũ wĩigue harĩa. Yes. No ũriuga eh. Nĩ anora mũno. Nĩ nĩ anora mũno. Nake ũngĩ akauga nĩ ahĩnja mũno. Yani ndaiganagĩra. Mũndũ ũcio ndaiganagĩra. Ngai tũhe kũiganĩra. Ũgakora ngoro ĩyo ndĩiganagĩra ndĩrĩ ngatho ndĩcokagĩrie Ngai ngatho. Nĩo mainĩrwo nĩ mũtara Ngai kĩhe kũiganĩra Yes. tondũ kũrĩ mararĩrio. Nĩ Indo ciothe cia gũthira. Yes. Rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha. Ĩ ũgakora mũndũ matarania no gũtirĩ itarania rĩake ona rĩmwe gũtirĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kwaria ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũhoya kũringana na wendi wa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marahoya Martin no matirahoya kũringana na wendi wa Ngai. Ũgakora kũhoya kwao kũranĩtwo na Ngai ta thĩ na igũrũ. Nĩguo. Maũndũ marĩa arenda mau matirĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Matirĩ Ngai-inĩ, matirĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Mahoya marĩa mũndũ arahoya. Ũgakora mũndũ arahoya aheo ngari nĩgetha onage ya gũtica arata. Ĩ, ihoya nĩ inene. Ya mwĩonanio. Ĩ, ona wĩtĩkio nĩ mũnene no ngari nĩ ya mwĩonanio. Ngai. Ndĩrĩ na wĩra ũngĩ. Atĩ ũngĩ aroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũronire Martin ũrĩa arainũkĩte gĩcagi na ngari. Rĩu nake arenda agĩe yake ainũke gĩcagi. Agaticia andũ a gĩcagi. Agaticia andũ a gĩcagi na amĩgerie nduka-inĩ ĩhingũrĩtwo icicio ciothe. Amanyue. Nĩgetha andũ acio mone. Ũgakora that prayer is not according to the will of God. Sure. Ũngĩ nĩ mũtumia arahoya Ngai amũhe mũthuri ũngĩ ũhana ithe wa Kamau. Rĩu waheire mũndũ ũhana atĩa? Mwathani. Ndahoya ũnjenjerie mũtũrĩre. Ũgakora kinya mũndũ nĩ arathiĩ kũrĩ anabii. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no wakwa kweri kana ndoire Wene. wene. Gĩcenjanĩrio. Ũgakora atĩ nĩ ihoya rĩratwarwo mbere ya Ngai atĩ mũndũ ũyũ tũkũringana na ũguo thumbũrĩte apostle rĩ ta njũrĩria Ngai kana nĩwe warĩ wakwa Kana nĩ gũcenjanĩrio. kana nĩ kana nĩ ndahĩkĩkire. Ũgakora nake mũthuri noguo arathiĩ kanitha kũria mũtungatĩri mũndũ ũyũ nĩ ndoire rũbaru rwakwa kana nĩ ndehĩngĩcire. Ũgakora rĩu andũ nĩ morire raini. Gũtirĩ mũndũ ũrahoya according to the will of God. Andũ marahoya kũringana na merirĩria mao. Kũringana na ũrĩa o marona kwagĩrĩire. Ũgakora andũ nĩ morire nĩ moimire njĩra-inĩ cia Ngai. No ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũruta kũhoya according to the will of God. Yes. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mwega mbere ya Ngai. Ũndũ ũyũ nĩguo Ngai angĩenda njĩke. Mũtumia ũyũ Ngai no ende ndindĩke nake mĩaka 10. Ngai no ende ndindĩke nake maica makwa mothe. Ũgakora mũndũ nĩ aroiga niĩ Ngai ona ndatũra No ngagĩa. no ngacoka round 2. Nĩ ona maigaga gũkũ ndikenjerwo mbuĩ. Kana round 3. Atũraga athiaga. Ĩ, atũraga abangaga ũrĩa egũthiĩ. Ndarĩ aiganĩra. Ũgakora ndarĩ aiganĩra. My God. Ũgakora ndarĩ aiganĩra. Nĩguo. Mũtũrĩre wake nĩ wa mbara. Mũtũrĩre wake nĩ wa thĩna. Na nĩho hau ngũka point ya gatatũ. Ũgakora andũ angĩ mahoya mao magaga kũiguo nĩ ngũĩ. Nĩ ngũĩ. Nĩ mũngũĩ. Nĩ mũndũ wa, nĩ mbara iria itũraga kwao. Na nĩho Petero andĩkire ibuku rĩake rĩa mbere 3:7 akiuga atĩrĩrĩ, ũguo noguo ona inyuĩ athuri mwagĩrĩirwo gũikaranagia na atumia anyu na njĩra ya ũũgĩ. Mũkĩmenyaga atĩ atumia matirĩ hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ta inyuĩ. Maheagei gĩtĩo nĩ ũndũ o nao nĩ makaheo igai rĩa Ngai rĩa muoyo hamwe na inyuĩ. Ĩkagai ũguo nĩguo hatikagĩe kĩndũ gĩa gĩa kũhĩngĩca mahoya manyu. Haya. Gũtikagĩe kĩndũ gĩa kũhĩngĩca kĩ? Mahoya Mahoya manyu. Mũthuri angĩ mahoya make mahĩngĩcagwo nĩ mũtumia. Haya. Ĩ mũthuri angĩtuĩka wa kũgũtha mũtumia, Mahoya. mahoya make nĩ mahĩngĩcagwo. Nĩ Na rĩu kũrĩ andũ maranjĩndorera haha, Yes. maroria Ngai ararega kũnjigua nĩkĩ? Nĩ kũhũra mũtumia. Ndũthikĩrĩrie, nĩ makobi marĩa ũramwĩkĩrire hwaĩ, maithori marĩa araitire wĩroreire marakinyire mbere ya Ngai mbere yaku. Nĩguo ma. Na nĩkĩo Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, athuri mwagĩrĩirwo gũikaranagia na atumia anyu na njĩra ya ũgĩ. Mũkĩmenyaga. Ĩ, ndũigue, na njĩra ya ũgĩ. Ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ anene, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo kũhĩga. Ĩĩ, mĩtwe. Mũtumia ti mũgĩ, Bibilia yauga matirĩ hinya. Ta inyuĩ. Matirĩ hinya ta inyuĩ. Rĩu koguo mũndũ aikaraga na njĩra ya ũgĩ. Mũtumia ndaikaragwo nake na njĩra ya wendo, aikaragwo na njĩra ya ũgĩ. Nĩ ũgĩ. Ĩĩ, wendo he handũ ũthiaga ũkaumĩra ndirica. Tondũ ti mũgĩ. Ĩĩ, andũ magatigwo nyũmba marĩ erĩ, gũtirĩ kĩndũ, no me nyũmba ũguo. Ngai akĩmahe kamũhari akiuga nĩ njĩra ya ũgĩ. Ĩĩ, ti njĩra ya wendo. Njiguaga andũ gũkũ magĩtinda makiuga ai anga nĩ matigire kwendana. He hĩndĩ wendo umagĩra ndirica. Ma. Na Ngai hau nĩ wathĩte athuri, ikaragai nao na njĩra ya ũ Ya ũgĩ. Ya ũgĩ, tondũ athuri Ngai nĩ amathimire, akĩmenya athuri matirĩ wendo wa kũrĩkia rethi. Atĩ mweri wa wendo. Ĩĩ. Ona twĩ mweri wa wendo. Athuri he handũ hakinyaga, wendo ũgathira. Na nĩkĩo Ngai augire athuri aya, endagai atumia anyu. Akĩmaririkania. Akĩmera mendage, agĩkĩra arĩ watho, Command. mendage, tondũ Amendage. Ngai nĩ amenyire thĩinĩ wao matirĩ wao, nĩ wa ndagĩka cigana ũna. Nĩ ũthiaga ũkora. Ũgacoka ũkora. Tarũgamĩrwo hau, mũtumia ũcio wa Mutombe, tũrĩhe mbirũ ĩ haha. Haya. Tũcokererie ndagĩka cigana ũna igĩrĩ nĩgetha ũ continue na message ĩyo wĩnayo ya hinya mũno. Thank you inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩrona nĩ andũ aingĩ mũno mũno makenete nĩ ũrĩa Apostle Teresia Njenga araria ciugo cia hinya na gũtũthomithia, wa kanitha wa synagogue harĩa Kasarani. Wow, kayani hapo hapo tunaendelea twarugaitha ndagĩka cigana ũna ndĩmũnengererie nĩgetha nake atigĩre Mary Lincoln. Ndĩra gũkũririkania paybill number nĩ 507090, account yuma K 300,000. Nengereria wa kerĩ nake anjĩre nĩwe ũrĩkũ ũcio. Ĩ 300,000 wa kerĩ nake nĩ ũrĩkũ? Aretwo John Kariũki. Ĩ, kaĩ ũyũ nĩ aigua wega ĩ John Kariũki. Ai, ai, ai. Mweri-inĩ wa wendo. Nĩ Ojoka. Ũyũ nĩ Ojoka ũyũ ma. John Matatũ. Matatũ ma. Nĩ atwara na Valentine. Ndakwĩra ũyũ. Ndakwĩra ũguo. Eraini-inĩ my director, ndũkĩnjikĩrie na haha akonifamu Johnny. Kariũki. Hello. Johnny. Ũyũ. Wĩ mwega? Agĩrĩte biũ. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Matacia gũkũ Ngong'o. Atĩ kũ? Matacia. Matacia Ngong'o. Rĩu Matacia Ngong'u rĩ? Ĩĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme, kĩgoco gĩa Friday kesha. Harĩ ũndũ weka haha thĩinĩ wa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩkai Ngai nĩ mwega ĩ. Weka atĩa? Ndathiĩ harĩa paybill. Ndatũma gwa 50. 70. 90. Watũma maita maigana? Gekĩra amount 99. Watũma maita maigana, John? John Kariũki. Nĩthakangaga no ũmũthĩ ndatũma mana. Aiya, ũguo ũkoretwo ũkĩgeria ũkĩgeria ũkĩgeria. Nginya ndirĩ ndakua ngoro to ngorwo na mwĩhoko. Ũmũthĩ wageria maita mana. Ĩĩ. Rĩu wĩtĩkie Ngai nĩ akũrĩha na mweri ũyũ wa February we nĩwe ũgwĩkĩrĩrwo 300,000, 1, 200, 3 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Yai. Ĩĩ, rĩu wĩige kabiacara. Kameme ĩrotũra tondũ ma. Ĩĩ, wĩige kabiacara kana wĩke ũrĩa wothe ũngĩririe na mbeca icio twakũnengera na ngoro theru. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Kameme ĩtũre na mũrathimo. Amen, amen. Ũcio mũhotani witũ wa kerĩ. Rĩu ndatigaria mũhotani ũmwe na ndatigwo na bonathi ya ciringi 22,000 ĩrĩ ĩrĩ kũrĩ andũ 10 ithaa rĩu rĩa kũrĩkĩria tabarĩra ĩno, na 300 ma mũndũ wa mũico wa tabarĩra ĩno. Tũkĩrũga itha tũgĩcokereria Apostle Cia Njenga nake akorwo akĩrĩkia message yake ĩrĩa tũreheire nĩ kesha. Reke tũgũge ithaa. TV. Babe, what is this? A gift for you. Really? Gift? A title deed? Maua nĩ plot. Ũyũ nĩ mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩiniĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379,000 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa